Producer witũ ena matũ ĩkua. Haya. The school sent learners home due to lack of teachers. Haya, okay. Kana nĩkĩo mũnene wa bũrũri athire China ona cia kũrĩha arimũ. Nĩcio gũthiaga kũhang'a. Gwĩciria. Ai, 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 how are you doing people? Karibuni sana. Ũmũthĩ, ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. Kĩhunjio kĩrĩa kĩ haha rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai. Ta kuhakuhĩrĩriai. Nguhakuhĩrĩrie gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha maguta-rĩ Matikaraihĩrĩrie. maikare o hakuhĩ. Nĩ andũ ikangĩriganagia na maguta thikũ ici. Thikũ ici rĩ. Ĩĩ maguta Ndeto ciaku ti nĩ njũru. maroka wega. Ngai twarogocwo. Ĩĩ. Good. Wow, how are you doing? Andũ a Ngai mũrĩega. Elizabeth Wacira Geithĩka, Njogu wa trench coat nĩ ndakuona gũkũ. Mwena Gladys Maina, Florence Mwaũra ekũrĩa Gatanga. Kwĩna Janet Sam onake arĩ mũciĩ ũyũ geithĩka mũno Janet Sam. Yes, karibu sana. Yĩni. Rĩu karibu na arĩa maroka kuma ng'ongo na ng'ongo cia nja wa bũrũri diaspora kũrĩa Gulf. Eh, ona nĩ njiguaga andũ makiuga no mathame Kenya mathiĩ Nyĩrĩ, ona arĩa maroka kuma Nyĩrĩ diaspora. Nĩguo twekire aingĩ aitũ. Rĩu makĩgeithĩke Ĩĩ, na karibuni sana. Yes. Rĩu mũndũ akĩgeithania kũringana na bũrũri ũrĩa akĩrorera arĩ, ũngĩkorwo wĩ bũrũri ũcio wa Nyĩrĩ, tumekukaribisha pia. Ĩĩ nĩ wĩ karibu mũno no ũke rĩu ũtwĩre ũrĩa ũkwenda na nĩgetha tũigue kiugo na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrakĩhunjĩria ĩmwe kwa ĩmwe kuma ah, kũraya na Nairobi. Ĩĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Diani na tũingĩ twĩtwaraga kiugo handũ hothe. Kũraya na Nairobi gũkuhĩ na mũciĩ. Ĩĩ gũkuhĩ na mũciĩ, kũraya na Nairobi gũkuhĩ na mũciĩ. Nĩ ũru mũno korwo atĩ kwanyu gĩcagi no Nairobi. Ndakwĩra. Ĩĩ yes. Ĩĩ. Rĩu koguo Jerry Sunday watching from Aga Khan Hospital because of fibroids. Mwana witũ hona. Ĩĩ. Ona nona taito itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Tũraria ũhoro wa ti ruo ruothe ngoma. Wodi wodi ya gũciara ĩ ruo. Ĩĩ. Ti ruo ruothe ngoma. Aha. Ĩĩ, koguo ikara o hau kiugo gĩkĩ nĩ ndĩrona he handũ gĩgũkũhutia. Ĩĩ. Ĩĩ, no na arĩa angĩ mangĩkorwo magĩtwĩrorera me thibitarĩ kana harĩa hothe megũkorwo marĩ eh, he cindano tuoka nayo ya bata mũno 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 makĩria tondũ harĩ gathĩna kamwe gakoragwo ta rĩu ũngĩrigitwo meciria no andũ meciria kũrigitwo meciria no nginya ũkorwo na atĩ wĩna thĩna wa meciria aca maũndũ maingĩ twĩkaga it is all about thinking ũrĩa wĩciragia. Ĩĩ ũmũthĩ ũngĩ ũngĩtheca mũndũ andũ nĩguo gwĩkagwo. Ehe. Ta mũndũ wĩtĩkĩtie no nginya athecwo cindano nĩgetha ahone. Ĩĩ. Mũndũ ũcio ũtamũtheca cindano ona ũmũnengere ndawa na ibuba mũndũ ũcio ndangĩhona. No ta rĩu ndũona acũcũ witũ. Acũcũ witũ metĩkĩtie no athecirwo cindano. Ĩĩ. Athecwo. Ah, wetĩkĩtie nĩ ahona. Nĩ ahona. Ĩĩ. Ona kaba na maĩ. That is it. Ona kũtheca na maĩ. Ĩĩ. We nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Ĩĩ. Ekũinũka e mũhonu. Ĩĩ. Rĩu koguo tũkĩrĩ haha nĩ tuoka ni Njogu, Freshia Brig twĩ gũkũ, ni Moras twĩ gũkũ na we are loaded. Yes. Na niĩ ngũkaribishe nĩgetha andũ arĩa magĩkũrũmagĩrĩra kuma kũrĩa diaspora, andũ a JCM Nyeri, Yes. karibuni sana na tukiri na mutungatĩri hete gĩtĩo mũno wĩtagwo Reverend Mũrĩithi tiwe ũkĩrĩ kũrĩa JCM Nyĩrĩ. Ĩni. Karibu sana. Thank you. Yes. Nĩndakena mũno Barũthi. Nĩguo nĩguo. Na mwĩroreri wa Ĩĩ. Barũthi TV. Yes. Nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria. He mũndũ wandutĩte kugaga ũngĩkuo nĩ mũndũ na ngari yake Ĩĩ. agũkue. Nĩguo. Mũndũ ũcio wa gũkua nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuga thank you. Ĩĩ. Ĩĩ. Oh. Ti mũkuo Eh. nĩ mũkua nĩ ugaga thank you. Amba ũtige. Ĩĩ. Njũke ũngue na ngari yaku. Ĩĩ. We ũnjĩre thank you. Ĩĩ mũno. Nĩ tondũ ndakũhe platform ya kũrathimwo nĩ Ngai. Okay. I didn't know that. Ĩĩ. All right. Ona nowe mwene ngari nĩ ugaga thank you. Ĩĩ. Na nowe ũgĩkua atĩrĩrĩ Ngai akũrathime. No ithuĩ Ĩĩ. ũrakuĩtwo rĩu Ngai akũrathime. Ũngĩrathima atĩa mũrĩ erĩ. Ũramuongererithia indo nyingĩ. Mũrĩ erĩ rĩ. By the way, never. That's true. Rĩu ũrabatara kĩnyamũ kĩu gĩtagwo kĩrathimo. So with the right touch. Ĩĩ. Koguo nĩkĩo ndahota kuga haha. Nĩguo. Onokorwo niĩ nĩ kwaria ũhoro ũyũ. Yes. Ũhoro ũyũ ti wakwa. Ĩĩ. Ndikona kĩndũ gĩ ndikona ndikoragwo na na copyright Ĩĩ. ya ũhoro ũyũ. Nĩguo. Ndĩrĩ o kĩgĩna. Nĩguo. Ndĩrĩ o conduit. Ĩĩ. Ndĩrĩ o mũbaibũ. Ĩĩ. Na rĩu mũbaibũ wa maĩ ndũngĩtĩra maĩ. Nĩguo. Ndahana cuba ya thota. Ĩĩ. Cuba ya soda ndĩkorwo yakĩtwo na ingredient cia soda. Ĩĩ. Tũngĩthiĩ kũgũra cuba yandĩkĩtwo soda. Cuba ĩyo it has nothing. Tiga no branding. Yo yenyewe ti soda. Hatirĩ. In fact, ĩtũticagĩra na branding. Ah, ĩtũticaga na branding. Ĩĩ. Ndĩrĩ ũndũ ũngĩ wa bata. Ĩĩ. Ĩkoragwo ĩnaguo. Ĩĩ. Tiga no karĩtwa, no ko itangĩhota gũcigweta haha. Ĩtũticaga na branding tu. No branding. Cuba ĩyo ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ. Ũngĩhĩtia ũrĩe cuba nĩ ũgũkua. In fact, yanina rĩ, Eh. ũrĩa ĩikagio kĩrĩti-inĩ rĩ, Ndĩreka atĩrĩrĩ, nginya nĩ ĩgambaga. Ona gĩtĩo kĩrĩa ĩheagwo, cuba ya thota ĩheagwo gĩtĩo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ngai. Ĩrĩa ũrĩa cuba yandĩkĩtwo thota itekũgweta haha tondũ matikĩrĩhĩire andũ ati. Ĩĩ. Cuba ya kehũthĩre cuba itarĩ kuo. Ĩĩ. Tetetaga nyamũ tetaga a babito. Ĩĩ. Tondũ ĩyo tũtikĩgucania Yeah. nayo. Cuba ya thota ya babito, a very sweet soda na icirĩ kuo mabũrũri ma rũraya. Ĩĩ. Ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ Ĩĩ. ĩigagwo mbere ya ageni Ĩĩ. kwĩna ũhiki o haha igũrũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwĩna mambura igagwo haha maĩ ma maĩ ma ma minyũrũ Ĩĩ. minyũrũ maĩ ma minyũrũ ma cuba Ĩĩ. na cuba ya ya thota Ĩĩ. cigagwo metha igũrũ kwĩna hiki Ĩĩ. kwĩna ũthoni Ĩĩ. kwĩna mũcemanio wa rais Ĩĩ. kwĩna mũcemanio wa mambassador andũ arĩa marĩ igweta na mengoga Ĩĩ. cigagwo metha igũrũ Ĩĩ. cuba icio no yarĩkia kũnina ikĩoywo mwero cio ikĩhũrithanagio na tiga tiga rĩu nginya kuoywo Ĩĩ. ĩngĩkĩrwo maguta ma tawa ĩteng'erithie metha igũrũ nĩguo nĩguo Kũragio nũ ũmĩre kũgĩaga mbara. No. Nĩ na kwanja na maguta ma tawa ikunĩkagwo na mũcakwe na ĩgaikio rungu rwa Ĩĩ, rungu rwa kabati Ĩĩ. tondũ gĩcagi. Ona ĩkahithwo. Ĩĩ. Na no yo yarĩ na soda na tiga ũguo nginya igũrũ yandĩkĩtwo babito ũrohĩtie ũnyue. Kwa andũ mahana ũguo ono babito fulani no thĩinĩ content nĩ yathirire. Ĩĩ. Ngai aro na reke ngwĩre nona ngirathi ya maĩ Ĩĩ. ndĩkorwo yandĩkĩtwo nĩ ya kambuni ĩrĩkũ Ĩĩ. nĩ ngirathi By the way. ndũmenyaga ĩ kambuni ĩrĩkũ In fact, ĩhana maĩ yo yenyewe. ĩhana o maĩ ĩngĩkĩrwo thota ĩtigwo metha igũrũ cuba ya thota ĩkĩrĩtwo ndawa ya kahũa ya kũhuhĩra kahũa-inĩ ĩgaikio rungu na ĩna rĩtwa sometimes ya kũrũĩra rĩtwa mũno rũĩrĩra content nĩgagũtwara metha igũrũ na ũtarĩ na rĩtwa tondũ ngirathi ĩgagwo metha igũrũ ĩtarĩ rĩtwa rĩa brand cuba ĩna rĩtwa rĩa brand ĩgaikio rungu rwa metha kana ĩgathikwo rungu rwa tĩri nginya hĩndĩ ĩrĩa kĩmera gĩgakinya mbura ĩthire gũkĩe hĩndĩ ya riũa nĩgetha kahũa kahuhĩrwo na round up tondũ ĩkĩtwo cuba ya thota kwa andũ aingĩ nĩ marũagĩrĩra mũno maita maingĩ title Ĩĩ. na marĩtwa na maũndũ useless handũ ha gũcaria branding nene mũno rĩ Ĩĩ. heana content na nĩ ngũgatha Ngai tondũ nĩ atũmĩte nĩ anyitĩte andũ mena content ĩĩ Ĩĩ, ona tũgũkorwo twĩ haha twĩ nawe barũthi Ĩĩ. mumagarĩre ndĩroimagara niĩ nĩ mumagarĩre mũnene mũno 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 na na reke ngwĩre na ndigũkĩgera rutio mũno Ĩĩ. no kũrĩ andũ mangĩnjia tumagare ndege because I care for the brand. Yeah. Not anything else, not the money or the influence, the affluence. Toito. Ta kũmenyerera rĩtwa na igweta. Kaba ngumo njega. Tondũ twaririe mũno, reke njuge ndakena mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Ngai akũrathime. Tuko hapa Diani. Na ndũnamera gatawa rĩ kanyitĩra rĩ gagĩkĩrwo maguta macio. Nĩ ũrĩirwo we rĩu nĩkĩo. Maguta macio ma tawa rĩ ndũngĩgaikia rungu ta cuba ĩrĩa ĩkuĩte maguta. Nĩ gũcina nyũmba. Tondũ me tawa-inĩ mena value, mena content. No me cuba matirĩ na value magateo. Na ũndũ ũrĩa bani gatawa kau ndũngĩgaikia rungu ona wakahoria. Ũkamenyagĩrĩra wega no gagekĩrwo maguta maya maraikio rungu. Ĩĩ cuba ĩgacokio rungu. Tondũ nĩ karĩgwata karehe ũtheri no cuba ndĩngĩrehe ũtheri. Tondũ cuba ĩna maguta no no mwana anyuire akue. Kũu no mũkorwo mwĩna content nyingĩ. Cuba ĩna content ya maguta nuthu. Gatawa kena maguta nuthu. Cierĩ cina maguta. Cuba ĩno ĩna content ya maguta na tawa rĩ, tawa ũigwo metha igũrũ. Na ndũngĩakana tawa ũyũ ũtarĩ na marĩa me cuba. No cuba ĩna maguta, tawa wĩna maguta. Cuba ikio rungu, tawa ũigwo metha igũrũ. Koguo twaheria branding namba ya mbere nĩ rĩtwa. Branding. Content. Yes. Waima content, namba 2 nĩ value ya content ĩyo. Tondũ tuge atĩrĩrĩ, ngirathi ya thota igwo metha igũrũ, ya maguta matawa yaikio rungu cuba. Cuba yaikio rungu rĩ, maguta macio me tawa-inĩ rĩ, makarehwo ningĩ metha igũrũ. Koguo ti maguta mekũmenetwo, nĩ cuba ĩna maguta useless, tondũ cuba ĩna maguta no manyuire mwana. Tamba ũtige, tũthiĩ kahora. Cuba ĩno rĩ, ona ĩna maguta marĩa rĩ, ona magĩkĩragwo tawa-inĩ nĩgetha tawa wakio rĩ, cuba ĩno ndĩratambũrwo ĩna maguta ma tawa. Ndĩratũteithia. Koguo no ũkorwo wĩ online, wĩna content, nĩ ĩrũmagĩrĩrwo mũno no nĩ matũhũhũ. Koguo he handũ ũtangĩtwo metha-inĩ ya mũndũ ũkoragwo na content serious. Ũkoraga wena waikio rungu. Onokorwo nĩ ũrĩ arũmĩrĩri, hau ndũngĩtwo. Ndũngĩtwarwo hau. No nĩ ũkoragwo na content ĩrũmagĩrĩrwo. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩkĩo hena bata nĩgetha mũndũ karĩa akĩhũgaga nĩgetha ũngĩona andũ magũthinĩkania rĩ maita maingĩ ti andũ oru nĩ kuona marona kĩrĩa wĩ nakĩo no kĩrĩ na nĩkĩo nyendaga gũcenjia na tondũ niĩ ndĩ mũndũ controversial a bit no ti mũno nĩ nyendaga kũ object maũndũ ti ũrĩa kũrerwo rĩmwe nĩ kũrora maũndũ na ũndũ objectively kana meciria mena ũtaũku nĩgetha njuge ona tũgĩteng'eragia mũno Kenya especially matukũ maya itũĩ kana nĩ makũhingia ũrathi andũ nĩ marenda kũrĩra mũno nginya na kĩndũ gĩtagwo negative publicity. Atĩ ngoya Reverend Mũrĩithi ngandĩka kaũndũ koru gake geta taito nĩgetha ndĩe nĩgetha subscriber marĩe na gwakwa kuone mũtu na nĩgetha ĩĩ na nĩgetha gwaku kuone koguo to mũtu to mũtu to gĩtũngũrũ. Acha ona ũgĩka maũndũ macio mothe ririkanaga maguta macio matawa na cuba ũngĩthiĩ cuba ĩyo wone tawa ta wathira maguta ũkunũre cuba ĩyo ya maguta ma tawa ũitĩrĩrie rũtambe igũrũ nĩ wacina nyũmba. Ona mwĩkĩrĩre wa maguta wĩna bata. Kũu no ũtumũre kanua warie kiugo kĩrĩa waria gĩcine ngwatanĩro nene ya brothers and sisters. Andũ mararĩ ndũgũ ũtige wa manina ũtigwo kĩrĩa no kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩ kĩu wahanda no ũkagetha. Koguo tũtigateng'ere mũno ningĩ ũgĩtũrendi mũno na gwĩka maũndũ maingĩ mũno tũmess tondũ marigĩrĩrio mohoro ũru na mehia na thĩna na negativity ndĩrĩ long shelf life. Nĩ expire na ihenya. Na kĩrĩa ĩkaga nĩkĩo ona andũ angĩ mũndũ athiaga agatumũka ta ihũa akagĩa na ngumo nene at once ũkarigwo athire kũrĩa nĩ athirire tondũ ndũrĩ long shelf life tondũ ateng'erire na mũhukanio mũnene No rĩtwa rĩrĩ oho. Ĩĩ rĩrĩ oho no rĩtirĩaga. Nĩ ũru mũno korwo wĩna rĩtwa rĩtahana ũrĩa rĩhana. Ĩĩ. Atĩ wĩna rĩtwa no ũrakua no ũgathĩna na ũkararĩra wĩna rĩo. Ĩĩ. Ngai ndakamũkinyia hau. Arokũhe. Nĩ ũru mũno mũndũ gwĩtwo barũthi. Ngai arathime mũndũ na niĩ andũ arĩa twaragia nĩ andũ ogĩ nĩ mekũnyita ũrĩa ndĩraria. Tondũ andũ mena meciria mogĩ. Nĩ ũru mũno ndanarũgama hĩndĩ ĩmwe na njiguagĩra nĩ hoyaga Ngai hĩndĩ ĩyo ndietĩkĩtie ũhoro wa Ngai mũno na njĩra ĩna meciria mogĩ ndetĩkĩtie thĩna nĩ ũthingu. Thĩna nĩ ũthingu. Nĩguo ndoĩ niĩ tondũ tweroka mũrango ga matu-inĩ nĩ gaceke na ndamenya ingĩrĩa nyama nore ndikaiganĩra. Kũu ndehinyagĩrĩria mũno ngahũta ngaiganĩra na ndiũĩ tũtigathiĩ na mwĩrĩ. Nĩ ndamenyerete mathĩna maingĩ mũno. Na rĩu reke ngwĩre rĩu ndĩ mũtungatĩri ndĩna nginya kora na ndĩna nginya gathuti kega. Na ndĩraiga maũndũ maya ndĩ mũno tũtonye roho-inĩ nĩ tũtonye nginya mwĩrĩ tondũ mwĩrĩ nĩ hakarwo naguo. Ngarũgama handũ ndĩ mũhũtu na ndĩthiĩ thĩ kana ndirĩ na bĩa. Ngoya guoko ndĩna kora ngarũgamia ngari ngeka ũguo ndereba wa ngari akageithĩka tondũ ndihana gũkuo nĩwe atua nĩ ngeithi nyuma nacio makandiga tondũ atua ndĩna yakwa atĩ ũya akanja ndungata thengiũ mũno. Nĩ atua ndũgĩkuo nĩyo, Tũrathimaga mũno. wĩna yaku. Nĩ wa Ngai thengiũ nĩwanjĩka nĩwangenia mũno ngarigwo nĩkĩ wĩna njuĩrĩ na Ngai arotũma ũgĩe na kĩndũ mũhuko kĩhana riri ũrĩa wonagwo nĩ andũ ndũgakorwo wĩna nguo ya ngiri twendi ngiri thate. Na hĩndĩ ĩyo ũgĩthiĩ kũhaya mũndũ bĩa, ona no akũhũre. Nĩ kuona tarĩ kũmũthirĩkia. Ngai aro transform maũndũ me merĩ. Wow. So karibu sana mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ. Anyway, nĩ wamera nĩ kũrĩa JCM Nyĩrĩ. Reverend Mũrĩithi, ndungataga na kanitha wa Jesus Christ Compassion Ministry JCM, twĩ rungu rwa our bishop, Bishop Ben, na niĩ nake na arĩa angĩ twĩ rungu rwa Kristo and under God, everything rungu rwa Ngai. Ndungataga kũrĩa mwena wa Rware, ndimĩte Nyĩrĩ, kanitha wa JCM, tukorwo harĩa Scooter meeting point, na najua wanatutazama watu wa JCM, I can see most of them online. Ko ũngĩkinya hau hĩndĩ oro yothe no ũtũcerere. Na nĩ tũkũrathimwo twĩ hamwe. Nĩ ngwatanĩro ya kũiguanĩra tha. All right. God bless you. Amen. Asante. Rĩu kwenda tũthiĩ ihenya tondũ no menya itu rĩa gũkũ ũmũthĩ gwatinda gũkiura. Ĩĩ, rĩa Actually ndĩrenda by 6:20 tũkorwo tũkĩrĩkia. Ĩĩ. Tondũ ndambia kũrora itu ndona no rĩtũcange hanini. Ĩĩ. Yes. Good. Rĩu rĩ Ĩĩ. mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũroiga ti ruo ruothe ngoma. Ĩĩ. Ti ruo ruothe kĩ? Ngoma. Na wondi ya gũciara nĩ ĩrĩ ruo. Ĩĩ. Rĩu barũthi ndikana mbeca ikoragwo ci njite nĩ thũ ciakwa cia gĩciaca nĩgetha ũnditũhĩrie topic tondũ rĩmwe nĩ wambagia na ngia ndungu mũno na Ngai nĩ agũkĩndeithia tondũ nĩ ũthitũkagĩra na ngia ndungu mũno. Na nĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ngai witũ arogocwo. Nĩ ũthomete mũno, nyendaga kũhũthĩra gĩthomo kĩu. Thengiũ mũno. Ngai witũ angĩrogocwo. Yes. And nyende kuga atĩrĩrĩ, twarĩ haha last week on Monday na tũkĩaria ũhoro wa wĩgwatĩre nginya rĩrĩa ngoka. Until I come. Wĩikare wĩkindĩire na wĩgwatĩire, nĩ hatugaga wĩikare na merĩ, nĩ ũkũmenya nĩ matũ ndikũmagweta haha ona wĩ mũgĩ, nginya rĩrĩa ngoka. Tondũ waikara na merĩ, nĩ ũgũcuhũrwo ta Vashti na Esteri ahike, arĩa oro kũu na nĩ house girl, na ugage nĩ gacangiri gokire, no nĩwe nĩ gĩũthi gĩathũkanire. Ĩyo yarĩ example. No ũmũthĩ nĩ twathiĩ handũ hangĩ, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩ ruo barũthi ta kũhĩngwo nĩ ũrĩa wĩciragia nĩwe Ngai akũhete agakũmĩrĩria ũhĩngĩtwo nĩ ũngĩ. Ĩyo nĩ tongue twister. Gũtirĩ Rĩu mũthuri wĩ harĩa nĩamenya maũndũ ma ũngĩmwĩra acokere ũguo wĩiga. Ah, ahota kuga NS AIDS. Kĩndĩ kũmũkĩra tondũ nĩ njũĩ nĩ mbeca njite he mbeca ũkũnetwo ũmũthũkĩrie rĩtwa na tondũ ndĩ mũtungatĩri nĩ ngũikara gatagatĩ-inĩ nengera-inĩ ĩyo. Njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ wĩ ruo na gũtirĩ ũndũ ũhana gũ short change ta gũtunywo kĩhoto kana gũicĩrwo good. Gũtirĩ ũndũ ũicagĩra mũndũ ta gũtihio kana kũgurario ngoro nĩ ũrĩa ũtũire ũĩ nĩwe ũngĩkũmĩrĩria ũngĩgurario kũngĩ. Ta rĩu mũndũ athiĩ kanitha-inĩ tondũ wa maũndũ ma rape, ere mũtungatĩri wa ndanyitirwo kĩa hinya, mũtungatĩri nake amũnyite. Yani kũrĩa wathiĩte gũcaria hope ya nguraro rĩ, ũkore kwĩna nguraro nene. Gũtirĩ ũndũ wĩ ruo ta gũtihio ngoro nĩ arĩa woĩ nĩo magakũmĩrĩria ũgurarĩtio kũngĩ. Ĩyo ĩtagwo short changing, nĩ gũicĩrwo, nĩ gũtunywo kĩhoto. It is very suicidal. Harĩ mũirĩtu wanyitirwo kĩa hinya, na anyitwo kĩa hinya agĩthiĩ borithi. Na amera ũhoro ũcio wothe rĩ, matiatindanĩire. Na akĩrega kũmathaitha mũno. Agetha toro Nairobi Women, na kesi ĩyo ĩgĩbuatwo mũno. Akina thikũ igĩrĩ na matirabuata. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ marenda ndagethambe. No othe marenda kwamba kũrĩhwo mbia mahakwo. Nĩ rĩrĩ dispensation cia tene. Rĩu akinyire handũ nĩ ũndũ wa ruo rĩ, na nĩ araburindi rĩ, arenda kũhakwo ndawa na kĩ gĩothe agĩthiĩ agĩthamba. Ethamba rĩ, gũtuĩka nĩ atampa na evidence. Na athire kuo kuma ndagĩka ya mbere. Handũ ateng'erio thibitarĩ nĩgetha arorwo kana ena mũrimũ agwatio nĩgetha aheo ndawa cia kũgirĩrĩria after exposure, post exposure prophylaxis. Atanaheo ndawa icio ciothe, makĩamba kũrĩra hau, tondũ kwĩ andũ marĩagĩra nginya na ũru, negative. Andũ mahana gĩtũngũ kĩa ndaimono, legion. Ngai arotũthengeria andũ ta acio. Athiĩ borithi marĩa gũceta ũhoro ũcio, athiĩ ethamba, baadaye mathiĩ maũndũ ma forensic, mathiĩ gũbuata mũno, makiuga atĩ mahĩtia nĩ make tondũ nĩ ethambire, which means nĩgetha wĩthambe nĩ kuonania ona nĩ ũkwendaga. Nginya kĩũria nĩ kugĩte mbu, ndinoiga, ĩni, ũrege kuga mbu nĩkĩ, ona nĩ ũkwendaga kĩũndũ kĩu. Akĩmera mauma na bunduki, ĩhĩ ũngiugire ũrathagwo. Andũ andũ bani mena caitani mũtwe. Cira ũcio wathiĩ kwĩ njanji rĩ, agĩkena tondũ nĩ onire njanji ũyũ nĩ mũtumia. Na arĩ mũtumia eya kũngua tha. Nĩ ekũnjiguĩra tha na arũe kesi yakwa ta mũndũ wĩna tha. Jaji ũyũ mũtumia amũthikĩrĩria akiuga nĩ haga evidence atĩ you have not been able to prove it beyond reasonable doubt. Some criteria na jargon cia kwa ngoma na biũ biũ nĩ marona maũndũ macio mothe. Agĩthiĩ akiuga ũndũ ũcio ndwahanĩkire, na ũgĩtuĩka kwanja arĩhe mũndũ ũrĩa mũndũrũme nĩ kũmũthũkĩria rĩtwa. Kĩrĩa mũirĩtu ũcio oigire, tondũ nĩkĩte counseling ngĩmwarĩria, anjĩre, "Mũtungatĩri, thĩna ti maũndũ macio mothe, ti borithi na ti rapist. Thĩna nĩ mũtui wa cira, na thĩna nĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ma forensic investigators, tondũ nĩ monire kĩhoto, na tondũ hihi mbeca nĩ ciathakire na igĩcenjania moko rĩ, makĩmũicĩra." Rĩu aiguaga atĩrĩrĩ, "When the judgment was made, I felt raped all over again. Itua rĩatuo rĩ, ndaiguire ta ndanyitwo kĩa hinya rĩngĩ. Thaa icio ndĩ igoti-inĩ, kwanja mbere ya andũ, kaba ũrĩa wanyitĩte kĩa hinya ndĩ na thĩinĩ, na korwo nĩ ndoĩ ingĩakirire ki na ndĩmwĩtĩkĩrie ndĩmũhe mwĩrĩ wakwa, tondũ ũcio akĩrĩ mwega, tondũ akĩnjĩka maũndũ macio ambire kweheria ciana. No jaji agĩtua macira maya na borithi arĩa marĩ nao magĩka maũndũ maya manjĩkire mbere ya kĩng'aratua, ũhoro wĩ news-inĩ. Koguo manyitire kĩa hinya, njaga yakwa ya na thĩinĩ ĩkĩonwo nĩ thĩ yothe." Sometimes you feel betrayed. Koguo ndakũraria atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ akinya handũ ta hau rĩ, ũngĩhota atĩa kwĩhoka Ngai? Tondũ ruo nĩ rwaneneha. Ruo rũrũ rĩ, nĩ kũrĩ ruo rumaga kwĩ Ngai, ruo rwega? Nĩ kũrĩ ruo rwega, kana nĩ maruo mothe nĩ ngoma, kana maruo mothe nĩ moru? Ngĩciria ũhoro ũcio rĩ, ndona ũndũ ũmwe. Ũngĩthiĩ ũtonye thibitarĩ na maũndũ maũndũ maya ndũngĩmenya, tondũ mũndũ ũngĩmenya no anga mũndũ ta mũthuri ũyũ Peter ĩĩ wa Maryland no amenya maũndũ ta macio. We ndũngĩmenya, kana ĩ Peter ndangĩmenya, ndangĩthĩria we. Mũndũ ũngĩmenya nĩ niĩ. Kĩndũ gĩtagwo ruo rwa gũciara, inyuĩ mũtingĩmenya, tondũ rĩngĩ mũtirĩ mwaciara. Andũ arĩa manaciara ta niĩ, andũ magereire gũciara, na to maka ũciare mũndũ, no ũciare kĩndũ, no ũciare kanitha. We nĩ ũciarĩte, ĩ nĩ ũciarĩte brand. Ĩ Barũthi wa Thayũ nĩ brand, Maryland nĩ brand. Ũhoro wĩgiĩ gũtindĩka mwana, gũtindĩka kĩoneki, nĩ kĩrĩ ruo. Na ũndũ ũrĩa bani nĩ ũyũ, Barũthi wa Thayũ, ruo rũu mũtumia ageragĩra ti rũnene gũkĩra ruo rũrĩa mwana ageragĩra agĩciarwo. Atumia matũrĩte matũticĩte hĩndĩ ciothe atĩ gũtirĩ ruo rũkĩrĩte rwa gũciara. Nĩ kũrĩ. Nĩ ũĩ nĩ rũrĩkũ? Ruo rwa gũciarwo. Tondũ menye mũtumia agĩciara nĩ mũndũ mũgima ũraciara kana, koguo erĩ nĩ mahihinyanaga. Mũtumia akahihinywo nĩ mwana akiuma akoiga mbu, ĩ mwana akĩhihinywo nĩ nyina akĩmũtindĩka. Nĩ arĩraga. No iguaga ruo marĩ erĩ. Na ngwĩciria kĩanga mwana uma arĩraga. Koguo na nĩkĩ mũtumia ndakũnyonete no aiguaga ruo ĩ ũrĩa tondũ mekũhihinyanĩte marĩ erĩ rĩ, mũhihinywo na mũhihinyani na mũhihinyĩre rĩ, othe nĩ mahihinyana rĩ, ũnyite kana kandeke mũhihinye na magũrũ maku ũigue ruo to gũkua ĩko karaigua atĩa? Ndirĩ ndeciria Gũtirĩ ũguo. Ruo rwa gũciara ti rũnene ta rwa gũciarwo. Ndirĩ ndeciria. Na ũmenye ũraciara nĩ mũnene. Gaka karaciara nĩ kanini. Nĩ mũndũ ũmĩrĩirie kũhingũka nyangetho mwana oime, mũndũ mũmĩrĩru. So ndaiga nĩ rumu ya iciarĩro rĩ, nĩ ĩrĩ ruo kũrĩ mũciaire, kũrĩ mũciari na mũciarwo, kũrĩ nyina na kũrĩ ngenge. Andũ arĩa matakoragwo na ruo magĩciara no anga athuri, tondũ rĩngĩ mũthuri nĩ agĩciaraga na agathiĩ wĩra. Ĩĩ, mũthuri atigaga aciara gwake rũcinĩ na akinya magego na agathiĩ wĩra na thaa 4, agathiĩ akona mũndũ handũ magatonya rumu na agaciara na akoima na agathiĩ kĩbarũa. Ĩyo nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ. Tũrathiĩ hĩndĩ ya psychology. Reke tũregere handiko ime wega-inĩ wa Ngai nĩ ũndũ wa mahinda, nĩgetha thare mahinda. Mũtumia ũcio akĩgĩa mwana rĩ, nĩ ageragĩra ruo rũnene mũno. Na ruo rũu mũtumia ageragĩra rĩ, ũngĩthiĩ wondi ĩna hau thutha, wondi ya nyamũ ici ĩtagwo carcinoma, wondi ya nyamũ ciĩtagwo myeloma, nyamũ icio cina oma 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 rĩ, ciothe oma oma nĩ cia cancer. Mĩrimũ yothe ĩna oma oma rĩ, oma nĩ ya cancer. Kũrĩa mũtumia akinya handũ athiĩte wondi akĩgĩa mwana, na hau next hena wondi ya cancer. Wondi ĩno ya cancer, ĩngĩkorwo mũndũ ũrĩa wĩ kũu arathiĩ arascreenwo ena gathundo, arerwo ena stage 2 kana stage 3, cancer ĩyo ndĩkoragwo yambĩtie gũtura. Koguo ũngĩthiĩ wondi ya cancer, ũkoraga mũndũ ena ngathĩti na tablet agĩthiĩ thuru. Ĩĩ, kũhana atĩa? Nĩ tũkwaria ĩ ngũkĩte haha therapy gũcinwo njoke njũke. E sawa, na aima agathiĩ wĩra nginya kũrĩma. Ndaraturwo na ohetie gĩkuũ na ndaraturwo. Nake ũrĩa ũraciara rĩ, ũngĩigua kĩgamba nduge nĩ wĩna cancer. Ũngĩthikĩrĩria wodi ya cancer, Ĩĩ. stage 3 2, Ehe. stage 2 cancer, Ĩĩ. na wodi ya rĩba, Ĩĩ. ũringithanie cierĩ, no ũtue rĩba nĩkuo gũgũkuo. Andĩcũngũrũka nĩ gũkĩte wega. Ndora. No nĩ ũrora. Hey, ũngĩthikĩrĩria wodi cierĩ na ũheo case study Ĩĩ. na ũtuo DCI, wĩra ũthikĩrĩrie na karamu na karatathi Ĩĩ. na ũgĩ mũnene, Ĩĩ. ũthiĩ nja ya wodi ũthikĩrĩrie, njũraga ndagĩtarĩ, njũraga mũthuri wakwa rĩ nĩ mbwe, akarumana kanegena kanegena, ũthikĩrĩrie wandĩke news, uge mohoro ma hi na hi marĩa matũkinyĩra bũrũri wa thayũ. Ũngiuga rumu Nĩ ĩyo atĩ ĩna rumu cancer. ya andũ acio meya gũkua o hĩndĩ oro yothe, mwĩharĩriei ta Hezekia nĩ megũkua. Wacoka wathiĩ ya cancer uge andũ aya nĩ megũtũra muoyo to matiragamba. No ũgĩũka wiki ĩmwe yathira, kũrĩa kũrarĩ cancer kwĩna thayũ, kũrarĩ na andũ 20 ũkore nĩ 10. Kũrĩa kũrarĩ na matane na labor ward kũrarĩ andũ 20 ũkore nĩ 40. Ũguo ruo rũka multiply. Kũu kwĩna ruo nĩkuo kũrendwo. Ruo rĩ Nĩ kũrongerereka. Me 20 moka 40. Kũrĩa gũtarĩ ruo me 20 moka 10. Koguo kũu kũndũ gũtarĩ ruo kũragaga. Tondũ wa kĩ? Thibitarĩ hĩndĩ ya gũciara, ndagĩtarĩ ũrĩa mũgĩ ti ruo aninaga, nĩ ruo ongagĩrĩra. Nĩgetha Nĩ kuona ũciare. mwago wa ruo. Nĩgetha ũciare. Nĩgetha ũciare. Nĩ ruo ongagĩrĩra. Na nĩkĩo ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ thaa ici, mũndũ angĩhĩtia ahĩe nĩ maĩ, acinwo, ndarĩ na thita ĩrarĩ kara, ndagĩtarĩ arahihinyia ndarigwo kana nĩ ngoma. Akahihinya nginya agathecatheca. Arathecire arathecire cindano 8. Ĩĩ ĩtagwo tũmwo. Agatheca haha akahihinya na akandwa kana ndĩragamba. Ũngĩrakĩnjĩrĩte na CEO nayo, rĩu no kĩara kĩo ngĩrakũhutirie nakĩo. Tondũ wagĩa na thita ũtuĩkaga karia. Ũtuĩkaga ndagĩtarĩ. Nĩwona Anyway. nĩwona ta rĩu we nĩwatuĩkire ndagĩtarĩ. Rĩu mũndũ ũngĩ angĩkarora mũhuti na kĩara kĩu, bata nĩ ũkĩririkane. Nĩraingiza. Rĩu rĩ, nĩngũgeria gwaka. Waka wĩna thita ũnjĩre. Nikuje nikusalimie. Lakini si salamu ya Gen Z. Rĩu rĩ, tũgĩthikĩrĩria mũndũ ũngĩthiĩ mũndũ aheane maĩ rĩ, kana oinĩke kũgũrũ rĩ, kana mũndũ ũcio atemwo nĩ mĩkora rĩ, athiĩ thibitarĩ rĩ, ndagĩtarĩ mamũheaga ndawa cia kũnina ruo. Imwe ciacio a Brufen na iria ingĩ. Na Panadol na kĩ. Imwe nĩ ciĩtagwo rĩrĩ NSAIDs, NSAIDs. Ĩminaga non-steroidal anti-inflammatory drugs. Koguo nĩ ndawa cia kũnina ruo. Ndawa ici cia kũnina ruo rĩ, tondũ thĩinĩ wa ũhoro wa medicine, twĩ ABC cia medicine, A ĩminaga alleviation of pain. Ũgĩgathiĩ B na maũndũ macio ma blood clot na kĩ gĩothe rĩ, A ũgĩgathiĩ A B C D, A ya mbere nĩ alleviation of pain. Ona taramba kũgiria ruo, kũnyihia ruo, nĩgetha mũndũ ndakagĩe na ruo akue. Ngĩkũmakie. Maruo macio mothe wa thibitarĩ nĩ kũninĩrwo ruo. Ũngĩthiĩ wĩna ruo rwa rĩba, wakinya kũu, ũndũ wa mbere, ndagĩtarĩ ona wĩna rĩba na nĩ wahingũka. Ũndũ wa mbere nĩ gũthiĩ ambe akũhũre hĩ. Wĩrwo ũrũre. Ndũraheo kĩhurũko. Warĩkia ũguo, ũthecwo cindano ya ruo. Ĩtagwo ya kũ-induce. Yani wĩna ruo na ndagĩtarĩ ũrĩa wĩkuo nĩ kuongerera. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ ruo rwega. Angĩthiĩ agũthece, ruo rũrege gũthira, kĩrĩa ekaga akoya tũhiũ. Nĩ ta mũragani. Akoya tũhiũ. Ũgathiĩ ma nĩ ta we nĩ ta wĩ pizza. Kĩhi rũhiũ na theci. Nĩmoya nginya theci. Bũma fork. Nginya nĩmoya nginya hakuhĩ nginya kachumbari. Akoya tũhiũ. Agatonya nawe karibu kena thĩinĩ. Agathiĩ agagũcuguikĩra ta mũitũ. Ũgatemwo raini ĩkĩrĩte ratero. Angĩ matemagwo matemagwo tena maikũrũkĩtie ũguo. Magatemwo ratero harĩa nda ya mũhuro. Mũtumia agatemwo nĩgetha mwana agĩrwo. Ũndũ ũcio na kũ-induce cuba 2 cia maĩ, mwana akahata thĩinĩ wa gũkũ nyangethu. Nĩgetha ũ-push wĩna ruo no rwa Ngai, ũkongerera rũngĩ rwa kũgũrũkia homoni, wacoka warĩkia ũguo wothe marema ũkoywo kahiũ. Ndagĩtarĩ ũngĩmũthikĩrĩria ahana caitani we mwene. No ndagĩtarĩ ũyũ, mĩrimũ ĩno ĩngĩ nĩ ruo aranina. No harĩ we nĩ ruo arongerera. Mũndũ ũrĩa ũninagĩra ruo ena mũrimũ nĩ ũrĩa wĩna mũrimũ wa gũkua ta cancer. No mũndũ ũraciara handũ ha kũninĩrwo ruo Kuongererwo. nĩ kuongererwo. Harĩa andũ me haha maragerera ruo na Ngai eta ndagĩtarĩ akamenya mũciarithania wĩ tha oragaga nyina na mwana. Handũ ha kũmũhe thayũ agakũritũhĩra. Nĩkĩo maũndũ mathũkaga na angĩ nĩ maragĩrĩrwo. Acio maragĩrĩrwo nĩ maũndũ na maku nĩ mathũkĩte. Kwea gũtuĩka onakorwo ti hĩndĩ ciothe, kwea gũtuĩka acio mũrimũ wao nĩ ta wa cancer. Ngai arameka palliative care. Amamanĩnjĩre ruo nĩgetha makue kahora, tondũ no marĩkua bairũ nĩ njeherie. No biacara ĩyo no ĩrĩthũka, kamũciĩ kau, kĩhiko kĩu no kĩrĩthũka, kanitha kau na ministry no ĩrĩthira, biacara ĩyo no ĩrĩthira. Harĩa Ngai ona kamenya rĩu akũhe thayũ nĩgetha ũkue rest in peace. No angĩ aitũ nĩ kũhũrwo iboko, tondũ ũngĩona mũndũ arahũrwo kĩboko ti akĩritaya. Hey! Mũndũ ahũragwo gĩboko akiuma agĩtirĩinwo athiĩ police force ti akĩritaya. Ũkĩritaya ndũngĩhũrwo iboko. Kwĩyona ũkĩhũrwo iboko menya ti gũkua ũrakua, nĩ gũtũmwo ũratũmwo field tondũ kĩganjo wathiĩ waremeka training ya military makurumaga nginya na nda ũgĩkora maconũkangĩte magĩthiĩ maũndũ mothe ma pass out ũngĩmarora magĩthiĩ pass out nguraro iria magereire nĩ meraga Ngai nĩ thengiũ tondũ ndũraherithio ũheo retire. By the way, ndũherithagio ũheo retire, ũherithagio ũtũmwo practice. Hai. Ona mũrimũ We. Ũngĩthiĩ thibitarĩ nĩgetha ũheo ndawa, nĩgetha ũheo cia BCG na DPT na BBB na BBC na QQRS na VCT na ETR na ATM, mĩrimũ ĩyo ĩkoragwo nginya na kũndi, ndawa icio ikoragwo nginya na kũndi icio ciĩtagwo BCG na TT tetanus na DPV DPT diphtheria, whooping cough and tetanus. Cindano icio mũndũ ekĩragwo, wĩkĩragwo mũrimũ mwĩrĩ. Mwana ti mũrwaru, agathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ agekĩrwo mũrimũ. Mũrimũ wekĩrwo thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, mwĩrĩ ũcio bacteria ciekĩrwo cia mũrimũ ũcio rĩ, ndagĩtarĩ aka make sure bacteria icio nĩ hakũre, nĩ hakũre. Koguo rĩ, itingĩciarana. Na tondũ nĩ ikuaga every minute rĩ, cigũthiĩ ikuĩte ithire, tondũ ona korwo nĩ ona korwo nĩ mũrimũ wa mũkingo ũngĩtia ũkacitirĩtwo na ũhakũrwo atĩ itikũ cell multiply, cell ĩyo ĩgĩkorwo ikaraga thikũ 2 kana mweri 1, harĩa ĩgathira ĩkue ĩtaciarĩte, rũrĩrĩ nĩ rwathira ũkahona. Kwamba gwĩkĩrwo mũrimũ mũhakũre, ũkoimwo hinya wa kĩndũ gĩtagwo cell division and cell multiplication. Yaikara mwĩrĩ-inĩ waku hau akarwara harĩa wathecirwo mũrimũ ũcio wathecwo, na tondũ wa introduce ndũngĩrwara viral strain ya mũrimũ ũcio rĩngĩ. Koguo ona wagimara mũrimũ ũcio ũngĩgoka, mwĩrĩ waku nĩ wathiĩte kĩganjo ũgatĩrĩirwo kũrũa. Ngai akũgeragĩria mathĩna nĩgetha ũnene ũciarwo. Greatness to be born, it has to be. No mũhaka ĩhachwo, ĩkomererio na ĩhachwo. Hatchery yayo ĩtagwo ruo. Tũrĩ ũhoro wa ruo, tũragĩire ruo-inĩ. Ndirĩ ndĩrathoma rwandĩko. No reke thiĩ tu nĩ tondũ wa time, no reke ndeng'ere tu. Ngwĩre kaũndũ ke haha. Mũndũ ũgwĩtwo Mariamu. Mariamu ũrĩa warĩ nyina wa Jesu. Ũngĩthoma Luka 1:42, ma ndigũthoma, thiĩ wandĩke handũ. Luka 1:42. Luke chapter 1 verse number 42 to 45. Mũraika oka kwĩ Mariamu. Amwĩrire, "Wĩ mwega Mariamu. We ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe. Ona Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime." Ĩ ngũmakie barũthi. Do you know you can be blessed even when it is not evident? You can be blessed when it is not apparent. You can be blessed even if you cannot see it. No ũkorwo wĩ mũrathime na nginya ndũronekana tondũ wĩ kĩmera kĩa ruo. Mariamu ũretwo mũrathime, thaa ici aretwo mũrathime. Number one, nyune kara. Arĩ mwarĩ wa nyũmba ya ũthĩnjĩri. Tondũ menye tata we anga anga nĩ ndigara auntie wake Elizabeth ahikĩtio nĩ Zakaria. Marĩ a mbarĩ mũhĩrĩga wa Harũni. Kwaga nĩ kairĩtu ka nyũmba ya pastor na kena ihu rĩ kanua. Number one, toina kara arĩ wa bamĩrĩ ya atungatĩri. Number two, arĩ gĩconoko tondũ mũndũ ũrĩa wendaga kũmũhikia o rĩrĩ orio nĩguo roho, ona roho mũtheru nĩ bani aroka gũgekĩra ihu rĩrĩa korio aregete gũgekĩra nĩkĩ gatanorio. Ĩrĩ kwĩ Ngai akũrehagĩra kĩũndũ kariũka Ngai narĩ mũtwe mwega. Ĩ ũkona Ngai ũkarigwo mũndũ ũyũ kana nĩ akũrire kuma rĩrĩa ombire thĩ, tondũ kĩo harĩa gũtwara mũkarigwo hihi nĩ arĩ emotions, nĩ arĩ tha, hihi no ehokwo mũthuri ũyũ. Ĩ. Agwĩkaga kĩũndũ. Ũkarigwo mũndũ Ngai wa matu-inĩ Ngai Ũkarigwo na nĩguo areraga andũ ũhoro wake. Ĩ, nginya ũkarigwo kũmũtwara kũ, nginya ũkarigwo to ngũmũtũma kĩama kũrĩ we wĩre Ngai ndagũtũma kwĩ Ngai ũmũnganĩrie ĩ to mũndũ tũma kĩama kĩrĩa kĩmũigana. Ũkaigua ũtwarĩtwo handũ kona-inĩ nĩgetha ũtindĩkwo ruo-inĩ. Hena kĩndũ kĩenda gũciarwo, hena handũ wenda ũpushwo, ũpush Mariamu o hĩndĩ. Number one, nĩ kana ga pastor, nyũmba ya pastor. Number two, nĩ ruo tondũ he mwanake ũramũrĩtie o rĩrĩ orio nĩguo kwagĩa na ũgũrũki ũyũ. Ndĩwĩte ũgũrũki na ũgĩ to ti ũgũrũki, ndĩrenda kũweta ũgũrũki tondũ nĩguo tũgeragĩra maũndũ tũkameta ũgũrũki. So understand me, ti ũgũrũki, no, but let me call it that madness. Number three, hĩndĩ ĩno Mariamu arekwo maũndũ maya mothe, agerie macio mothe o hau na nyũmba yao nĩ mamũmena tondũ ena kahu. Mũraika oke handũ ha kũmwĩra ihu nĩ rĩakĩ kana nĩ rĩaũ kana egũthiĩ kuga atĩa, kũikĩrwo akĩmũgeithia. Kĩmwĩra wĩ mwega Mariamu, we ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe. How dare you call me blessed rĩrĩa ndĩna ihu? Na hĩndĩ ĩyo ihu rĩrĩ rĩ nĩrĩbangĩtwo. Mũnyite na mĩkora mũhũre. Ũcokagia mũndũ wa Ngai, no ũrĩa wĩna hinya wa mwĩrĩ ndũngĩkua ũkĩhũrwo na nĩ inyuĩ mũrahũraga. How dare you do that? Ũngĩnjĩta atĩ mũrathime, reke ngwĩre ũrĩ o mũrathime ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ, tondũ Mariamu arĩ mũrathime ona rĩrĩa arĩ na kahu gatatheragia nĩ kahu. Koguo he kĩrathimo ũrĩ nakĩo onokorwo tũtirakĩona. Yes. Onawe no ũkĩage. Ona Mariamu atagĩkĩonaga ihu nĩ kũrathimwo atĩa? How? What do you mean? O rĩrabanga ũhiki ihu rĩcomoke kũrĩa riuma na rĩkanua. Ĩĩ. No me maũndũ mokaga ũguo to nginya ũrĩa angĩathire kwĩra nake arĩ na rĩngĩ ũgekoragĩra nĩ hĩndĩ wĩna thĩna nĩ wĩra ũrenda gũbutwo ũrĩa ũrathiĩ kwĩra akwĩra woi ndirĩte nginya hwaĩ ĩĩ mũthuri waku ndanainũka hwaĩ ũrĩa ũrathiĩ kwĩra ndanainũka hwaĩ akwĩra niĩ nĩguo ndĩraingatirwo hũrĩtwo na ndĩraingatwo yani korwo ũracaria ũteithio kwĩna mbara ĩkĩrĩte yaku nĩ ruo Mariamu ena ihu arathiĩ gũcaria mũndũ ũngĩmũteithia akora Elizabethi wao onake ena rĩa mĩeri itandatũ kũrĩa ũngĩthiĩ nĩkuo thĩna ũnenehete tondũ ruo rwoka nĩ rũkaga mbarĩ ciothe. But I want to assure you thĩinĩ wa ruo rũu on the other side of your obedience is your miracle. Thĩinĩ wa kũũmĩrĩria na gwathĩka gwaku mwena ũrĩa ũngĩ na mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩho ũira ũciaragĩrwo. Tũinaga atĩrĩrĩ, Ũthamaki ũciaragwo ngoro irĩ na ruo, thũmbĩ nayo ĩrutagwo thakame-inĩ, kena rĩrĩa ũrahanda na maithori maingĩ, tondũ marigĩrĩrio nĩ ũkagetha ũgĩkenaga. Thũmbĩ yumaga thakame-inĩ na ruo-inĩ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ruo, ndakũhe ngerekano ĩmwe ya Mariamu. Ageragĩra ruo rwa ngoro, a great and a terrible heartache. Ngai kũmũ-betray kũrĩ mũthuri ũramwenda. No wona wathĩkĩra Ngai, mũthuri ũyũ ndagagũtiga. Ngai nĩ agathiĩ, tondũ Mariamu gũtirĩ handũ arũgamire gwĩtetera mbere ya Jusufu. Ngai na roho nĩ mathire makĩra Jusufu, gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ, ikara na mama, ikara na mũtumia ũyũ, na tiga ũguo ũikare nake ũmũhiũhagĩrie na ũmũrugagĩre, na tiga ũguo na ũikare nake na mũikare nyũmba ĩmwe na ndũkarĩe kĩndũ. Ũkarugĩra ũgakoma. Ngai no agirie mũndũ ũrathiĩ athiĩ tondũ wa ruo rwaku. Ndĩrakwaria ũhoro wa pain. Na nĩ ngwenda mũno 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 barũthi nĩgetha matikauge atĩ aririe aria arĩkia kwaria ũhoro mũingĩ mũno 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 oya magũrũ athiĩ. Tũkĩaria ũhoro wa pain. Nĩ ngwenda ũnjarĩrie ibuku rĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria igĩrĩ. Kĩambĩrĩria igĩrĩ. Genesis chapter 2 verse number 5. Genesis chapter 2 verse number 5. Na nigetha onawe mwiroreri nigetha nguonie uria ũngĩeherera ruo kana ũhote kũmĩrĩria ruo, na nigetha ũmenye atĩ ona wĩ ruo-inĩ rũu ti ruo ruothe rũgakũraga. Nĩ kũrĩ kĩrĩ gĩtagwo ruo rũrĩa rwagĩrĩire, necessary pain. Na ruo rũrĩa rwagĩrĩire warũgerera nĩ rũkagira ũkagerera ruo rũrĩa rũtagĩrĩire. Okay. Ruo rũrĩa wagĩrĩire, ruo rũrĩa wagĩrĩire womĩrĩria, womĩrĩria nĩ rũgagũkanjĩra ruo rũtagĩrĩire. Necessary pain defeats unnecessary pain. Ũgathiĩ thibitarĩ ũgathecwo cindano ya ruo, ũkainducwo mwana, waciara ndũkagerera ruo rwĩtagwo rwa gũkuĩrwo nĩ mwana akuĩrĩire nda. Wow. Ũgĩcaragia vaci ĩyo ngwĩre kaũndũ nĩgetha mwĩtĩkie harĩ ruo. Na tiga ũguo twĩtua rĩmwe nĩ gwĩtua twĩtuaga rĩngĩ tondũ tũrĩ andũ. Reke ndĩmwĩre athuri arĩa mothe me haha, athuri thayũ, reke ngwĩre mũndũ wothe angĩkinya grade 8 na ekwendaga gũthiĩ form 1 ndarĩ handũ e mwonju e sawa. Onawe twarĩkia 8 nĩ harĩ kũndũ wathire, harĩ handũ waikũrũkire, na hau waikũrũkire hathiaga nĩ andũ mena mathĩna na mũndũ mũrwaru, no wathiĩ ũtarĩ mũrwaru ũkagĩre nguraro nĩ ta kũrogoi. By the way, ndigokie ndagĩrĩte ho tondũ ndingĩcoka thaa ici. By the way, ndingĩcoka thaa ici, ndingĩcoka thaa ici. No reke ngwĩre, ũngĩcaĩra mwana waku ũmwĩre ndekũgerera ruo rũu, ndĩrakwĩra no oe kahiũ eĩke ngero, no eĩke ngero. Twanona ciana ciĩgerete ngero. Yes, mona maneita tondũ ndigũthiĩ form 1 ndĩ kĩhĩ. Agaikũrũka kwa mbũca. Ndaima mũrwaru handũ. Athiĩ ngurumo ya Thĩka. Agĩra mũrimũ. Agathiĩ akane ndagĩtarĩ mate maka na ndagĩtarĩ ũcio ũreka mĩtugo ĩyo, ona ndagĩtarĩ anga nĩ ta magũrũkaga. Ũthiĩ kwĩ mũthuri, ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ! Mwana wa 8, mĩaka 12, 13, agoka harĩ we, agaikara thĩ, na ndahĩtĩtie, ndoraganĩte, nginya kĩgeranio nĩ arahĩtũkire. Gũkorwo nĩ arahĩtũkire, handũ ha ũmũtũmĩre success card, kana ũmũtũmĩre ngiri, Ũkamũnengera kana ruo. ũmũrĩhĩre bithi. Ũkamwĩra ikare wega, ũkoya rũhiũ ta mũitũ, ũgakinyĩra nyama ya ngĩrima, ũkang'uruta ũgatinia ũgaikia ndoo, ũgathiĩ ũkamwĩtia mbia nĩ ũguo wamwĩka ũru. Nĩgetha ũmenye harĩ maruo tũgeragĩra na angĩkorwo nĩ ũrĩtwaraga kwa ndagĩtarĩ nĩ kũrĩ kũndũ ũtagakinya ũtetwarĩte kwa mbũca, nĩ kũrĩ business ĩtakĩhanda ũtetwarĩte kũrĩa igimaragĩra. Na reke ngwĩre tũtigimaraga na kuongererwo, tũgimaraga na kũrutarutwo. Hey, gĩkĩ ndikũĩ ndakĩmenyera haha. Maũndũ maingĩ ũgeragĩra maruo manene, kũrĩ mũndũ ũgagũtiga in your life acomoke athiĩ. Atĩrĩrĩ, horera. Rĩu ũrenda kũnjĩra ũguo ndĩraiyirwo gathimũ. Ĩĩ, thimũ yaku ĩrathire na mũitũ. Na ti ga ciringi 2. Ĩĩ, kana mbere ũkagĩa deposit ya kĩea. Nĩũĩ thimũ ici citũ nĩ icio tũrutaga nacio wĩra. Ĩĩ, thimũ ĩyo nĩ kĩea. Rĩu nĩ kũrutarutwo ndĩraruta-rutirwo. Tũgimaraga. Reke ngwĩre, ũngĩrwo atĩrĩrĩ, maguta maya, ĩrwo atĩrĩrĩ, maguta maya nĩ nuthu, nĩ gĩtingia, nĩ nuthu. Wĩrwo ũtue cuba ĩno maguta maya magima, ũngĩka atĩa? Kuoya mangĩ, wogogere, matuĩke complete. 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 Reke ngwĩre, ũguo nĩguo meciria ma andũ mahana, atĩ kĩndũ kĩihũragio na kuongongererwo gĩgatuĩka kĩgima. No kwa Ngai witũ tũgimaraga na kũrutarutwo. Nĩkĩo mwanake athiaga e mũndũ mũgima, arĩa makona gũkũ rũgũrũ akarutwo igego, makarutarutwo me 32 agatigwo na 30. Arutwo haha igego atigwo na 30, akĩong'ania nĩ aragimarire. Ithuĩ tũtarutagwo magego, ũgathiĩ na Ngai akũmbire e complete. Mũndũ akanyita kĩga kĩho akagucũrũria, ageka ndikwaria tondũ hena arĩithia aitũ haha. Agathiĩ akang'uruta kĩndũ na agatinia. Angĩkorwo uma 100% ũgatinio kanyama ka 1%. Gatinio na ti karwaru, ti ga cancer, ti biopsy. Ti biopsy ĩrathiĩ gwĩkwo. Ti biopsy, ti biopsy ĩrathiĩ gwĩkwo. Ti karugwo. Hatirĩ ũndũ karekwo. Na nginya gatiheagwo ngui. Ti kanyamũ kangĩteithia nginya mbĩa gatege mbĩa. Gakanyita gagateyo. Wĩ 100% ũkainũka wĩ 99. Handũ wĩra nĩ watingia rokera atĩrĩrĩ, nduma mũgima wĩ 100 no rĩu wĩ 99 atĩ nĩ aragimarire. Aya, by the way. Nĩ aragimarire. Nduma mũgima wĩ 100. Watuĩka mũgima. Watinatinio. Waingĩra 99. Nĩkĩo wonaga tũkĩona thĩni. Ũgakora mũthĩni wĩna ciringi 1000. Ũkaigua atĩrĩ, nĩ ngũbunja ngiri, nyite ciringi 50, he mũndũ wĩna thĩna. Nĩ tondũ indo nyingĩ cigimaraga na kũrua. Nĩ kũgĩrima, nĩ gũtinatinia. We. Nĩ gũtinatinia. By the way, kũrĩ andũ ũtakagimara wĩ nao. Ngwĩre kaũndũ. Mũirĩtu e kwa nyina ndagimaraga e kwa nyina. Tondũ no ũrugaga na kahũra nguo. Nginya rĩrĩa agakinya kwa nyina oige nĩ ngũtheka kwa mami ngathondeke gwakwa. Nĩ tondũ rĩrĩ, mwanake nĩ agatiga ithe na nyina nĩ kũrutarutwo. Nĩgetha anyite mũka, ko atunywo erĩ ithe na nyina, ona ariũ a nyina, ko atunywo andũ 10 ongerera ũmwe tu. Ko atunywo andũ 10 ongerera ũmwe, ko 9 nĩ mathiĩ. Aya 9 marutaruta atĩ na marĩ erĩ rĩ matuĩke kĩndũ kĩmwe magimare. Kũrĩ kũrĩ maruo tũgeragĩra magatũrutaruta. Twarutarutwo rĩ tũgatuka iihũrio nĩ Ngai. Some completeness can only be found when you get subtracted. Ĩyo ĩtagwo edification. Kũgimara kũu rĩ nĩkuo gwĩtagwo kũgimara nginya kĩroho na kĩmeciria. Harĩ andũ ũtakagimara wĩ nao. Ũkamenya mũrĩ arata 15, arata nĩgetha ng'imare 10 nĩ ngweheria. Ndigwo na 5 nduĩke complete. Ũngĩkorwo wĩna boyfriend 8 na nĩũrenda kũhika ndũrĩ complete. Rĩrĩa ũkahota kũ defeat ciothe ũtigwo na ũmwe, hau nĩho ũgatuĩka wĩ complete. Ũtunywo ici 7. Ũtunywo ici 6 ũtigwo na ĩmwe ya 7. Hĩndĩ ĩyo ũgaka atĩ ndatuĩka mũndũ mũgima. Atĩ ndamachua tondũ ndahota gũthura. Na actually kũrĩ decision nditũ. Na kũrĩ caitani, kũrĩ andũ makoragwo mena caitani nyingĩ, nginya caitani tũhĩĩ, tũcaitani tũhana tũnũgũ tũhĩĩ. Ũgakora atĩrĩrĩ, na athuri nginya maiguĩre tha. Wĩ kĩrabu na wĩna mũtũkũ wa njohi. Wanyua njohi na no wega ndĩkĩ na thĩna rĩ, tondũ hatikĩrĩ yakwa nyue. Ĩka ndĩraria atĩa ũmũthĩ? Hatirĩ yakwa nyue rĩ. Hatirĩ ndurabu. Hatirĩ yakwa nyue. Ũtuĩkaga nĩ ndurabu. Warĩkia kũnyua rĩ, ũkaigua arĩa makĩmakĩra atĩrĩrĩ, thamaka barũthi wĩ mũru wĩ. Angĩkorwo wanyua cuba ĩyo ma, Jackie Daniel inya, wĩ wiki, ũkĩrĩ mũru Ngai. Harabu, no reke ngwĩre, ndũrĩ mũru. Angĩkorwo ndũrĩ warĩa gacĩni. Na gacĩni kau togoti. Ũkona mũndũrũme oimagarĩte akahũthĩra ciringi ngiri ta 200 nĩgetha athondeke handũ na arĩhe rumu na nĩgetha ĩĩ nĩgetha approve nĩ mũgima nĩ andũ akwa ngoma. Atĩ yani kwĩ maũndũ twĩkaga Tondũ nĩ aticwo biũ. He handũ atakinyĩte ona anyue Jackie Daniel inya. Ĩĩ, he handũ atakinyĩte. Yani ũkeyananga nĩgetha ũhũrĩrwo rũhĩ by the company of fools. Nĩgetha nĩ ndĩmaka mũrũthi ũkĩrĩ mũru. Angĩkorwo wanyua gwakia na wainũkia kamĩrĩ, wĩ ũkĩrĩ mũru wa mũndũ wa Ngai. Yani gũtakĩrĩ mũndũ ũrĩ kauma mũndũ wa Ngai. Yani mũndũ ũngĩoneka ũhorerete haha gũtakĩrĩ wa thayũ. We wĩ bũrũri wa mbara we. Ũkiri mũru we we. Igĩrĩra mũndũ wa Ngai igĩrĩra. Nayo ũkaigĩrĩra. Ũkĩinũka higo nĩ ĩgũire. Na rũciũ ũkambia kũgĩra ARV. Kũhũrĩrwo rũhĩ kwa ngoma. Sometimes andũ ta acio marue. Gerera ruo ti ĩtumire nja topic ĩra tũrathiĩ. Tũrĩ o kuo. Andũ ta acio ĩra Ngai nduithia. By the way, nĩ tũgũbata twaima haha twambe tũikũrũke ngurumo ya Thĩka. Tondũ wagimara Ĩĩ. nĩ gũtunywo ũtunyagwo. Nĩ gũtunya tunywo nĩgetha Ũkeherio igana. Ĩni. Ũgoka na itenaini Ĩĩ. ũkerwo nĩ Ũka wagimara. wagimara. Ndũgimara na kuongerera nĩ kũruta rutwo na kũruta rutwo nĩ kũrĩ ruo. Thoma maandĩko macio. Gwa nĩ tũmire ndĩo rĩu. We atĩrĩrĩ Oya iro thimũ. ndĩraiyirwo thimũ Reke ngwĩre. na ti ya raithi Reke ngwĩre. Ĩĩ. ndĩraruta rutwo Ndĩngĩaga 5,000 ngimare ona 10 ona kĩbaũ ona 100 kana 200 ĩroyo ĩrathiĩ. Reke ngwĩre na hĩndĩ ĩyo kĩrĩa ũrekaga andũ matiũĩ. Kĩrĩa ũrekaga gĩtirĩa gĩa kũguna barũthi wa thayũ. Ũroyaga mbica ũguo handũ Nairobi Nairobi hena thĩna. Nĩgetha ũthiĩ ũtware handũ. Ndĩroyaga Nĩgetha thĩna. ũteithie. Ĩni. Ndĩrahũrire secretary wa MCA Ĩĩ. ndĩramwĩra nĩ mũramenya haha ũrĩa hahana Ĩĩ. ndamũhũrĩra rĩ ndĩroiga tondũ niĩ ndutaga wĩra wa charity Ĩĩ. ndĩrarũgamia ngari yakwa Ĩĩ. ndeithia tu mũingĩ Oe mbica ĩno. ndĩrenda ngwĩre gĩconoko kĩrĩa Ũtũme gwa ndĩragereire kanjũ. gĩconoko kĩrĩa Ĩĩ, nĩ ndĩragereire kwĩ- nĩ kwĩigania gwaku nĩ warĩkĩtie maku ũkoya mene. Sewage sewage ĩrĩa ĩiyũire bara Eh. na ũira wa ma thimũ yakwa yarĩkia We nĩwe kũhatũkwo nayo rĩ kanjũ, we nĩwe kanjũ. thikĩrĩria thimũ yarĩkia kũhatũkwo nayo rĩ Ĩĩ. Ndagĩka oro ĩyo ũndũ ũrĩa ndĩrendaga wĩkĩke ndĩronire kanjũ yathiĩ ho ũtatũmĩte mbica. Ĩroka. Ndĩratũma na ire ithire Ithire. No ũcio wathiĩ tokorwo ũcio wagĩthire na na thimũ nĩ agĩtũmire. Wa kanjũ. Be positive. Yo. Nĩgetha Kwanza wĩtĩkie. ndĩirwo borithi harĩa Ĩ harĩa. ndacira ciranjira ngai gũkũ tũiyagwo na Ona nĩ maiyagwo, yakwa nyitaga ĩĩ. na ibuku ũũ Ĩĩ, ona wĩ mwega Ũkonwo. ũtanathiĩ onawe. Angĩkorwo ũndũ ũcio ũrekaga nĩ ũndũ nĩ ũndũ ũtarĩ waku hau ũrarĩ harĩ kĩndũ ũraruire na warĩkia kuma hau nĩ umaga wĩ mũgima tondũ Ngai nĩ agakuongerera necessary pain negates unnecessary pain. Ruo rũrĩa rwagĩrĩire nĩ rũgũtunyaga kĩhoto gĩa gũkanagerera ruo rũngĩ rũtagĩrĩire. Wow. Thoma maandĩko macio. Nĩndaiganĩra kĩhunjio gĩkĩ nĩ niĩ ngũhunjagia. Nĩwe ngwĩraga. Indirect. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ haha andũ a rua we. Koguo Kĩrĩa ndĩrabataraga twĩkaga-rĩ, ruo. No njũgũ tũgũka kũrĩa, no njũgũ tũgũkũrehera. Njũgũ nĩ ũkũrĩa brother. Nĩ tũkwaria na mũndũ wĩtagwo Peter. Ngai. Tũgũcokerie tũgũcokerie kĩrĩa. Nĩ sawa thoma. Gũtiarĩ kahinga ona Gũtiarĩ. kamwe ga gĩthaka. Niĩ haha ngenetie mũno. Andiũĩ huma nakũ. Gũtiarĩ kahinga Ona kamwe ga gĩthaka. ona kamwe ga gĩthaka. Why? Ndũthome ũnjĩre nĩkĩ? Konekete thĩ. Konekete gũkũ thĩ. Yani gũkũ nĩ kwega. Ndaria ũhoro wa thĩ na twĩ thĩ. Ĩĩ. Gũkũ nĩ kwega tondũ nginya kwĩna mĩtĩ. Na he brother ĩrahambĩte harĩa igũrũ, ĩraruta gĩtunda, ĩrakĩenja mbuĩ, ĩragĩtinia na tũranyua o kĩndũ haha. Yeah. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, tũranyua kĩndũ no ti mnazi. Ĩĩ. Nĩ nazi. Ndũrarĩ mũgagatu. Ĩĩ. Ndigakĩmuo gĩathĩ. Eh, hata leo tutakunywa hiyo kitu. Brasa ako pale. Tutawakilisha hiyo kitu. Na wala wanatutazama dunia mzima. Nimekolea katika hii taaluma ya kuongea Kiswahili. Hey! Atĩ gũtiarĩ kahinga ona kamwe ga gĩthaka Gũtiarĩ kahinga ona kamwe ga gĩthaka konekete thĩ konekete thĩ kana mũmera wa gĩthaka ũkamera. Nĩkĩ? Ciaga nĩkĩ? Ndũthomere. Nĩ tondũ Jehova Ngai Eh. ndoirĩtie mbura thĩ na gũtiarĩ mũndũ wa kũrĩma mũgũnda. Gĩthikĩrĩria no ateng'era mũno. Ĩĩ. Reke thome kahora. Ĩĩ. Nĩ tondũ gũtiarĩ na mũmera gũkũ thĩ. Ĩĩ. Tondũ kũrĩ hĩndĩ kwagaga kĩndũ ũgakora mũhuko waku ndũrĩ ciringi. Mũciĩ waku ndũrĩ thayũ. Kambuni yaku ndĩrarutia wĩra. Ũkona biũ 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 you are totally grounded. Wĩ mũtunye kĩhoto hatirĩ na hope. Biacara ĩno no ndĩmĩhingire. Ona tũrera gũkũ moke makĩgũraga nginya matĩri ma na mĩgũnda ĩno. Kũrĩ mũndũ ũranyandĩkĩire message anjĩra atĩrĩrĩ, mũtungatĩri, tondũ we Peter nĩ egũkũigua rĩ, ona ekũhũraga rũcinĩ. Nĩnjũĩ nĩ aranyona e UK. Ndikuga nĩ we ũ. Tondũ Peter nĩ aranyona rĩ, na tũkumaga kũrĩa Leopards Beach Hotel. Anga tondũ Peter nĩ aranyona kwaria nake ĩ. Ĩĩ. Yuma ndĩrenda ndĩrenda kĩa kĩmwe hau ĩ. No rĩu niĩ areke ndĩhe na mwaka ĩ tondũ hena maũndũ mangĩkomĩtĩte ĩ. Ndauga nĩ sawa sawa. Niĩ nĩ anjũria cia muoyo-inĩ. Those deals are so good. Ĩĩ. And we thank God for that. Tondũ hena provision. Ciũria icio ciothe nĩ mũgũtũcokeria gũthiaga atĩa. Nyambe njarie cia muoyo-inĩ. Nĩguo. Ĩĩ. There's a provision for that. Yes. Rĩu reke ngwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ maritũ nowadays. Andũ makarigwo atĩrĩrĩ, Tũrĩ na maũndũ maya mekuo na magoti kũritũha rĩ, na indo kũgĩa goro rĩ, biũ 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 mũndũ no agũre ngari, mũndũ no ahikanie kana ahike, mũndũ no agũre mũgũnda kana kĩae kũhana ũguo mũtungatĩri. Na kwanja rĩu oka ũmũthĩ na ira nĩguo ndĩrarĩhaga school fees. Nĩkĩ mwoka hĩndĩ ta ĩno twerekeire thigũkũ? Mwaka ũgĩthirĩrĩkĩra nĩ mabiru tũrarĩha tũgĩkiria mĩaka ya can we be able to do that? Maũndũ me maritũ ũguo nginya the global economy is under recession. Can we be able to invest? Nĩ tũkũhota kũigĩrĩra thĩinĩ wa maũndũ maya? Tũkũmenya na kĩhandũ nĩ hagakũra, tũkũmenya na kĩcukuru ĩyo ndĩratwara mwana ĩkahĩtũkwo. Niĩ ngiuma Nyĩrĩ, ngiuma Rũirũ rĩ, nĩgetha Lexi athiĩ Nyĩrĩ for good gũikaraga kuo rĩ, ciana ici ciakwa rĩ, nĩ makahota gũikarania na rĩera rĩa Nyĩrĩ na heho ya Aberdare na Mount Kenya? Nĩ ngona cukuru ũhana cukuru ya mathomaga Nairobi? Nĩ ngona arata? Ngambia biacara ĩrĩkũ kana ndĩrĩ ya mũhothi? Ngwĩka atĩa kũndũ kũgeni? Ĩyo ĩtagwo culture shock. Ona angĩ matithiaga rũraya nĩ gwĩtiga culture shock. Tuonaga athũngũ mahana tarĩ mahũrire cũwe hĩndĩ ya mbara. Kũhana ũguo rĩu mauria, can we be able, where our next meal is a bargain? Ũhoro wa irio icio ingĩ nĩ kũgereria kana no tũrĩrĩa supper ũmũthĩ. Nĩ kũritũ mũno. Hĩndĩ ĩyo kũhana ũguo, akoria atĩrĩrĩ, gũthiaga ũguo nĩkĩ? Ngai atumaga nĩkĩ? Akera atĩrĩrĩ, ona towe, ona gũkũ thĩ kĩambĩrĩria gũtiarĩ kahuti ona kana mũtĩ gũkũ thĩ. Nĩkĩ? Ti tondũ Ngai ndaciũmbĩte. Nĩ tondũ Ngai ndoirĩtie mbura. Na agĩte kuria mbura nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ gũtiarĩ mũndũ wa kĩ? Gũtiarĩ mũndũ wa kũrĩma mũgũnda. Good. Gũtiarĩ mahuti tondũ gũtioirĩte mbura. Gũtarĩ mbura gũtingĩkũra mahuti. Koguo gũtiarĩ mĩembe ta ĩno tondũ gũtioirĩte mbura. Nayo mbura ĩno yagĩte kura tondũ gũtiarĩ mũndũ wa kũrĩma. Harĩ handũ Ngai atarathimaga tondũ hatirĩ mũndũ. Nĩ biacara ĩ haha haha rĩ no hagĩre, hatingĩagĩra hahana ũguo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ hatihetũkĩire watarii. Nĩkĩ? Tondũ hingũrĩte mũkawa waku ũgaka ho. Ĩĩ, atarii mangĩhetũka ũngĩhingũra mũkawa waku. Nĩgetha Ngai Nĩgetha Ngai mbura. Koguo rĩ, tũngĩiribati handũ haha rĩ, koko nĩ harĩ na mũndũ oke, oka arĩme, arĩkia kũrĩma Ngai nĩ angĩoiririe mbura, na mbura yoira mĩmera nĩ ĩngĩakũrire, tondũ Ngai witũ aigagĩrĩra harĩa hararĩa. Rĩu we ũtũraga na ruo, Ngai nĩagire kũnjũkĩra, nĩkorwo no nyone milioni ta inyanya, thondeke children home, ingĩhana Sonko, ingĩgĩa nginya ngari ĩtagwo Sonko Rescue Team Barozi. Andũ aingĩ nĩ moigaga ona makĩnjĩraga, no reke ngwĩre mũndũ wa Ngai, nĩ tondũ nĩ mwaragia na barothi nawe nĩ akũiguaga. Korwo nĩ niĩ ndĩna mbia iria barothi enacio, ĩ mbia ta icio, handũ ha thimũ ya 800,000 ta ĩyo ĩrarĩ nayo, ararĩ nayo, mbeca icio nĩ ciganĩte njake children home. Andũ matũraga ũguo biũ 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 biũ. Mama ona wĩna thabuni ũgĩthamba, ona mũhũyũ ũcio ni no ndĩthambe na maigoya. Thabuni ũcio wa kĩbaũ kana wa 50 nĩ ũiganĩte kũrĩo mũtu wa ngima. Kũrĩ andũ matũra mahana ũguo, but I'm telling you this, o hau ũrĩ wagĩte cia gwĩka ũguo tondũ ndũrĩ ũrathiĩ gũcaria mũgũnda ũrĩme, to mũgũnda ta ũyũ ndũrĩ ũracaria mwana. Andũ macaria mũthuri ũrĩa mwega, tall, dark, handsome, square, hana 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 hana, ndarĩ ho. We thiĩ woe wĩirĩrie. Mũtu ndaku. Ĩĩ, we wĩndakenere. Wĩthiĩ woe wĩthondekere ũrĩa wendaga. Andũ aingĩ mendaga kĩndũ ready made, na Ngai ndaheanaga ready made. Harĩ andũ matũhenirie mũno arimũ aitũ, no ti mũrũgamo wa JCM na ti mũrũgamo wa barothi ya thayũ wa thayũ. Njĩkĩre disclaimer, ũyũ ti mũrũgamo, ũyũ mũrũgamo wakwa ndĩ wiki. No igua ndũkũrũgama nani, ũrũgame nani, mũrũgamo wakwa ndĩ wiki. Heragwo atĩrĩrĩ, andũ moigaga atĩrĩrĩ, mĩtĩ nĩ ĩgucagia mbura, na ngwandĩkĩte oro haha. Andũ moigaga mĩtĩ nĩ ĩgucagia mbura ta Dubai, to kũrahandirwo mĩtĩ mbura ĩroira nene mũno, na atĩ mĩtĩ yatemwo gũkara. Nĩguo andũ moigaga mĩtĩ yatemirwo gũkũ njũĩ ikĩhũa. Ĩyo nĩ science. Niĩ ũgĩ wakwa na hakiri ciakwa inyanya kana ithatũ kana ĩmwe ndiĩtĩkĩtie ũguo, tondũ wa rĩrĩ, tũgĩũka na ndege nĩguo makire, ndĩkorete kuma haha nginya matu maya me haha ma mbura makorwo me exactly 11 to 12 thousand feet, kuma fiti 11,000 nginya 12,500. Nĩ kũrĩ application citagwo passenger ya manifest, no wĩkĩre ũguo no ũthiĩ ũkĩona nginya speed ya ndege nakĩ. Matu makorwo marĩ fiti 10,000, marĩ fiti 12,000, 11,000 nginya 12,500. Ndege ĩyo tũgũkĩte nayo yuma fiti 25,000, koguo yuma maita merĩ makumaga nginya matu maya na kũu igũrũ. Kũu tuma kuma na riũa gũkũ thĩ gũkiuraga, to kũu kuma gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ no mburu theri. Ngoria atĩrĩrĩ, matu marĩ angĩkorwo nĩ mũmona mbura rĩ, na mĩtĩ ĩno nĩyo ĩrũgamagia rũhuho rĩ, matu matingĩkĩre mĩtĩ-inĩ? No listen, kuma haha fiti 18,000 rĩ, 14,000 biti rĩ, na nĩkuo matu ma mbura magerete rĩ, na mũtĩ ũyũ nĩ wa biti 5 rĩ, how are you telling me atĩ mũtĩ wa biti 5 nĩguo ũrarũgamia rũhuho nĩgetha rũgame na matu ma mbura? Rũhuho matu magerete kũrĩa igũrũ kũrĩa guothe. Ona ta rĩu tũkiuma thĩ rĩ, nĩ ũngĩria andũ gũkũ gũtiĩrĩga kwara. Ye tũrahĩtũka matu ũgakora riũa rĩakana. Riũa rĩragũcina wĩ ndagĩka Koguo rĩrĩ o kuo. Rĩrĩ o kuo. Ndera ndamenya atĩrĩrĩ, science ĩkiugaga atĩ gũtirĩ mĩtĩ yatemwo atĩ nĩkĩo kwaraga tondũ mĩtĩ ndĩrarũgamia rũhuho. Niĩ na ũgĩ wakwa mũnini wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ, mwatema mĩtĩ Ngai akaga kuria tondũ ye aroirĩria kĩ? Ndũngĩenda gwĩtĩkia nĩguo, thiĩ ũhande nyeki na ũmĩirigĩti wone gũkiura mbura ĩthondeke micro kĩrĩa climate na nyeki ndĩngĩrũgamia rũhuho. Koguo we nĩ ũhande Ngai eke atĩa? Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ mĩtĩ ĩrũgamagia matu nĩgetha kure mbura, iria-inĩ gũtirĩ mĩtĩ. No nĩ kuraga tondũ maĩ nĩ marabatarania maĩ-inĩ. No werũ-inĩ gũtiuraga tondũ gũtirĩ mĩtĩ, tondũ Ngai ndateanaga mbura. Ngai ndateangaga mbura. Koguo Ngai wathondeka project yaku biacara, Ngai nĩ agatũma customer igĩe. No we ndũgetere customer ciũke ciambe gũkũria mũya ĩ no ũruge sausage tũgũre. We ruga, we ruga we tu. Oya mara ũigĩre haha, oya thubu hũra na gĩbũyũ ũige haha. Thikũ ya kerĩ ma no hakũtwo no hekũgĩa na kĩndũ. Jitume itajipa. He ũndũ kwenda kũnjĩra. Rĩu ndũramĩkĩre mũrĩu. Ona nĩ maũndũ maingĩ rĩu na nĩ ndĩirwo. Koguo ngĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ gũkũ thĩ gũtirĩ mahuti. Tondũ gũtirĩ mahuti nĩkĩ? Tondũ Ngai ndoirĩtie mbura. Na agĩte kuria mbura ti gũkĩga, nĩ tondũ mbura nĩ kũra ĩngĩorire. Tondũ gũtirĩ mũndũ wahandĩte kĩndũ nĩgetha oirie mbura gĩkũre. Ngai ndateangaga mbura yake. Nĩkĩo nginya na gũkũ werũ-inĩ gũtoiraga mbura. Tondũ maĩ maitĩka mekũnyuo nĩ mũthanga, matikaguna thamaki. No kũrĩa iria-inĩ gũtarĩ mĩtĩ nĩ kuraga mbura tondũ thamaki nĩ irabatara maĩ macio nĩgetha mongerereke iria-inĩ nĩgetha cumbĩ ũdairutwo nĩ ũndũ wa maĩ mathiĩte nĩ evaporation. Kũngeirĩra harĩa hararĩa koguo ugaga ĩhĩ Ngai wa matu-inĩ kaba ndũngĩndathimĩte mũthamaki korwo ndĩ mbeca nyingĩ no ngĩteithia mũthĩni. Thiĩ thiĩ na ciringi twendi ũkore mũtumia agĩkererwo mboga ũmwĩre cũcũ ĩĩ ngũkĩte kũgũra gĩtũngũrũ ĩ na ndĩna 50 ĩ icio ingĩ 30 ndagũra gĩa kĩbaũ icio ingĩ 30 rĩ ndũrĩhe kabici yaku. Agĩkererwo kabici ĩyo maithori maitĩke akwĩre nginya ciana iria njiarĩte ona cia mũka wa mũrũ wakwa ona cia mũirĩtu wakwa matirĩ mangũrĩra thabuni na gwakwa nĩ kwarĩo kabici ya mwana itaciarĩte. Ngai witũ arokũrathima nĩ ũgakinyia ũkũrũ ta ũcio ũtarĩ wara rũhĩ ũheo tondũ thirĩ wa kũheo nĩ warĩhire kwene. Koguo no kũnyita kũnyita Rĩu Ciringi nguga mĩte. mbu. Ũrute ciringi 10 tu ũrĩhĩre mũndũ ngari nĩ igana mana ingatwo ngari-inĩ tondũ ndũngĩmũrĩhĩra ũkatoĩ ũhoro ũkatoĩ kwĩna bĩa ndirigo ũrĩhĩre Nĩahũrwo. nĩahũrwo nĩacinwo ndirigo ũrĩhĩre andũ othe no reke ngwĩre No corona Ngai nĩgũkũiga ndakũiria kĩgeranio-inĩ. mbura- Ngai ndakũiria mbura ũtambĩte kũhanda nĩ ũhande kĩndũ ngoro-inĩ ya mũndũ ona ciugo ici tũraria gũtirĩ kĩndũ tũretia haha ona kĩ tũthi mũndũ wa matũ gũtirĩ ona kĩ ona kĩ ona kĩ ona kũhũthĩra ũkana gũkũ guothe Nĩguo. But I know one thing, ndĩramwarĩria na ingĩ ndĩrarĩria haha na megũteithio na marathimwo. Ndakwĩra mama barũthi wa thayũ, aingĩ matũroreri haha makiri ma andũ, nginya ti wacirika akwa. Sure. We twari ũhoro wa Ngai na nginya ndũrĩ kanitha, by the way ũkagunĩka na kĩthino wa ndeto ĩno. Rĩmwe nĩ ngũiguagĩra tha. Rĩmwe nyonaga nginya ta wagwĩte wĩ mũnini ũkaringwo mũtwe tondũ rĩrĩ maũndũ maya ma Ngai wĩkaga ũkarĩhwo na wanakĩra kĩndũ nginya nyũmba. Ndĩrarĩhwo na kũiywo thimũ. Na ũcoka ũkaiywo thimũ. Na no maũndũ ma Ngai gwĩkaga. Na maũndũ ma Ngai gwĩkaga. Harĩ ruo tũgeragĩra no ũkaririkana ũgeragĩra ruo tondũ ũrĩ wondi ya cancer ũrĩ wondi ya gũciara tondũ ndĩramenya ndigĩtie ndagĩka 4. Ngwenda gũthoma handũ he haha na nĩguo ngwenda gũthomere. Na nĩ ngũkũhe gĩbuku gũthomere. Nĩguo. Ĩno nĩ kĩambĩrĩria na nĩho ngũthoma he ha mũico nĩgetha tũrĩkie. Kĩambĩrĩria 37 mũhari wa 31 nginya 35 nĩ verse 4 tu. Genesis 37 kuma 31 nginya 35. Genesis 37 kuma mũhari wa Ah, mũno mũno mũno. Wow. Kuma verse number 31 nginya 35. Nao magĩthĩnja mbũri. Nĩ acio hihi. Thiĩ na mbere. Makĩrinda nguo ĩrĩa ya Josefu thakame-inĩ ya mbũri ĩyo. Andũ nĩ magũrũkaga tondũ rĩrĩ nguo ĩrindagwo omo-inĩ. Mamĩrindire thakame-inĩ. Maigire thakame-inĩ. Na ũririkane gakuo gaka karĩ ka marangi ma magarũrĩra. Karĩ na purple na blue na yellow na red na green. Karĩ ka rainbow colours. Makarinda rĩ gategũtuĩka ka marangi 7 gategũtuĩka na rangi ũmwe na nĩ wa red wa thakame. Kũrĩ mũndũ ũkoragwo ahana ona ũgĩthiĩ kũhika atĩ ũtanahika nĩ wainaga praise team, Nĩ warĩ na thoko Gĩkomba, no wathiaga kũ, warĩ worshiper, warĩ business lady, oro ũguo warĩ andũ arĩa mateithanagia, philanthropist, tondũ nĩ wathiaga gũteithia children's home, kamatwara mĩtu. O ũhana oro ũguo nĩ wathiaga gũteithia, yani wĩna maũndũ ta 10 wekaga ũtanahika. Wona wahika rĩ, mũthuri ũcio akiuga maũndũ macio ndikwenda. Sitaki kanisa hapa, pastor aimbiwe na bibi yake. Sitaki kwenda Gĩkomba, nĩ ũgũthiĩ kũmbwo nĩ andũ arĩa angĩ. Nĩkĩo gĩtagwo Gĩkomba, tondũ nĩ gĩa kũmba. Hota gũthiĩ kũmbĩrwo kũu. Yani marangi maku 7 ũngĩateithirie thĩ, hendekana mburu wĩ Gĩkomba, hendekana yellow wĩ compassion, hendekana red wĩ mũiguanĩri tha na wĩ mũhonoku, hendekana white wĩ mũheani wa thayũ. Akĩnyita nguo yaku akĩmĩaka rangi wa thakame. Kũrĩ andũ mahakaga mũndũ thakame atĩ you are always bleeding, you are always in pain. Ndarĩ ũhoro wa necessary pain, ũkagererio ruo nĩ andũ, ũkonaga my life, my marriage nĩho ndagĩire thayũ. Kuma ndandĩkirwo wĩra ũyũ nĩho ruo rwakire, harĩa ndahonokeire nĩguo ndabutirwo wĩra tondũ ũcangiri nĩ waremire. Nĩ kũrĩ thogora mũndũ arĩhaga, gakuo gaku ka marangi maingĩ, harĩa woĩ nĩho ũkaherwo hope. Na arĩa mareka ũguo ti ageni, ti mũgĩkũyũ na ti ndũrĩrĩ. It is the power of brotherhood. Arĩa woĩ nĩo magakũmĩrĩria makocete nguraro ciaku. Rĩkia. Magĩcoka magĩtwarĩra ithe nguo ĩyo, makĩmũũria Na atĩrĩ, marĩkia ũguo matiramĩiga. Ũrĩa wendete we mũno, your godfather, magathiĩ makamwĩra ũmũthĩ ũthi mũno ũhũrwo barũthi, ũguo tuikarĩte nawe. O hau ũguo tuikarĩte nawe tu, mũndũ athondeke ndeke kĩũndũ atĩ nĩ egũkuonete Mombatha na uma na njangiri uma nayo. Nĩ wonire Mombatha na ũguo konekanaga barũthi. Ta rĩu ũguo tũrakwambia kũgĩa na gatuma na kaheho tũikarĩte ũkonekana no ũguo nguonaga barũthi uma hau, oima mũrĩu na oima na kĩndukuru, tondũ nĩ nguonaga akira ũguo agaturũka na rĩngĩ nĩ toro wa ndege-inĩ. Yani kona mũndũ ũcio ena bangi kana ndaraire toro, ararĩ na mũndũ mararĩ nake magiana biũ ta Jakubu na Ngai. Ona ũkerwo ta mũcũthĩrĩria gĩka cũ nĩ acũngaga nĩ nyamũ ĩyo, nĩyo tĩko ĩ njega, no nginya ũcũnge. Makiuga atĩrĩrĩ, barũthi ahanĩte Jakubu na Ngai, harĩ mũhiki magiana nake gwakĩa aringwo nyangetho, nĩkĩo arathiĩ agĩthuaga tondũ marona nginya ũru yani nguo yaku nĩ yahakwo thakame. Na to ũguo, macoke manyite scandal ĩyo mamĩtware social media, nĩgetha arĩa mahana your father, arĩa mareraga kĩoneki gĩaku, manengerwo nguo yaku ĩna thakame. There are people who have purpose to make you bleed forever. Pain. Magĩcoka magĩtwarĩra ithe nguo ĩyo, makĩmũũria atĩrĩrĩ, Magĩtwarĩra ũrĩa wendete Jusufu, nguo ĩno tũronire rĩ, hihi nĩ ya mũrũguo? Imagine, na nĩ moĩ. Thoma tu, ndikwenda kwenjera ndo mahinda. Nĩ amĩmenyire na agĩkiuga atĩrĩ, ĩno nĩ nguo yake. Ĩyo nĩ nguo ya mũrũ wakwa. Nyamũ ya gĩthaka nĩyo Imagine mũndũ athiĩ ĩramũrĩire. Nyamũ ya gĩthaka nĩyo ĩramũrĩire. Ta imagine mũndũ athiĩ akaheana scandal yaku na ũgacamba na ũgatrendi na ũkaninwo, na nginya arĩa magũcabotaga makona nĩma ĩno nĩ ngoma, na nĩ andũ mathondekete gakundi marĩhĩtwo nĩgetha makũnine. Ndahoya Ngai, ona rĩrĩa brother ciaku magaikara thĩ me Christmas makwarĩrĩrie kwa nyũkwa ũru, Ngai witũ ndakanareke ũrĩa ũgũteithagia ambae maheni mao, tondũ moiga atĩrĩrĩ, nĩ nyamũ ĩmũrĩire. Koguo nyamũ nũ nĩ amamwendetie ĩti aya na moiga nũ kĩkĩmũrĩire? Nyamũ. Koguo nyamũ nũ? Nĩyo. Sawa. Nyamũ ya gĩthaka nĩyo ĩramũrĩire. Nyamũ ici cia gĩthaka. Nĩ ma rĩu Joseph Tondũ matũra ndarĩ gĩthaka ho. marĩithagia na nĩo mamwĩka ũũ, na nĩ nyamũ ya gĩthaka, koguo nĩo ene. Rĩrĩa makaria ũru waku, gũtirĩ ũru ũkonekana tiga ũrĩa wĩ maroho-inĩ mao. Nĩ ma rĩu Joseph ndarĩ ho. Jakubu nĩ atembũrangire nguo ciake nĩ kĩeha. Haha nĩho handakaragia, na twarĩkia haha niĩ ũreke njũkĩre thiĩ niĩ. Njũkĩre thiĩ, ndarakara. Jakubu kĩrĩa gwĩka, areherwo wena nguo thaka, arĩ gĩtonga, nguo cietagwo robe, ciarĩ na thahabu, nguo thaka mũno cia goro na cia riri. Icio egwĩkaga na akehumba nguo ĩno mũthuri ũyũ ekĩraga rĩ, njega ĩtarĩ na mahĩtia rĩ, anyita atarũranga. Nĩ atembũrangire nguo ciake nĩ kĩeha na akĩhoya nguo ya ikũnia njohero, akĩĩoha nguo ya ikũnia njohero, agĩcakaĩra mũrũwe matukũ maingĩ. Arabu Ciana ciake ciothe cia anake na cia airĩtu nĩ ciageririe kũmũũmĩrĩria, nowe akĩrega kũũmĩrĩrio, agĩciĩra atĩrĩ, Niĩ ngaikũrũka kũrĩa akuũ mathiaga o ngĩcakayagĩra mũrũ wakwa. Kwoguo agĩthiĩ na mbere gũcakaĩra mũrũwe Josefu. Ta imagine mũthuri ũyũ areherwo ndeto cia maheni, ambia gũcakaya, na tondũ cia trend mũno andũ mona tarĩ ma. Nguo yake ĩrĩa njega rĩ, atarũranga ehumba nguo ya ikũnia tondũ nĩ ambaĩ maheni mao, ahe andũ pain ngoro-inĩ yake. Halafu nguo ĩno ya mũriũ rĩ, ĩna thakame rĩ, Oya amĩkũnja aiga ĩigwo mũtwe-inĩ wa ũrĩrĩ eroragĩre nginya agathiĩ kwa ngoma ena ruo rwa ngoro. Gĩthikĩrĩrie, mekwendaga ũndũ ũmwe, ithe wao atarũrange nguo ĩrĩa njega atigwo na nguo ĩrĩa njũru. Ithe na nguo ya hoiti, mekwendaga nguo ya mzai ya hoiti rĩ ĩtarũrangwo ĩthire, oe ya Jusufu ya thakame eigĩrĩre aikarage nayo. Andũ aingĩ mendaga ũguo. Kĩrĩa wĩnakĩo kĩega ũte, mũka wĩnake mwega ũte, nigetha woe kĩrĩa kĩũru wĩigĩre gwaku. Ndũkanate kĩrĩa kĩega Ngai akũhete nigetha ũkinyĩre kĩrĩa gĩgakenia the masses of the people, because the masses of the people have no mercy. Ibuku rĩrĩ ngwenda kuga ũũ, Jusufu kĩrĩa oigire, na nĩ ngũmwenda kũmũthaitha, angĩkorwo hena nguo tũirie handũ wanengerirwo ya macakaya na ya thakame, ndũkanae kwĩroga rĩngĩ atĩ niĩ ngũtũra ũguo ngathiĩ kwa ngoma na maithori na ruo nĩ tondũ wa mũrũ wakwa ũrĩa warĩirwo nĩ nyamũ na aracakaĩra mũndũ wĩ muoyo. Maũndũ maingĩ ũragerera thaa ici na ũkagerera pain, maũndũ macio korwo no weterere. Jakubu ndamenyaga atĩ Ngai nĩoĩ atĩ ndagakua, oiga atĩ ngathiĩ kwa ngoma na macakaya ma mũrũ wakwa, no Ngai akĩgarũra agĩtũma atanakua mathiĩ bũrũri wa Misiri, makĩona Jusufu e mũthamaki itũra rĩa Gosheni. Kwĩna mũthenya ũngĩ wa kuonana, tiga gũkua ngoro. Ngwĩre kiugo kĩa mũico, parting shot. Ndũkanakinye hĩndĩ wandĩke eulogy kana obituary nĩ tondũ wa mũndũ wĩ theatre kana ICU. Never do that. Ta joko mũndũ wa ICU, ona niĩ ngorwo ndĩ ICU na ndigũthiĩ ĩ, ngomete ũguo rĩ, my wife oke na my sister manjĩre atĩrĩrĩ, babes, nĩkĩ kĩũru? Ndĩmwĩre nĩ ndundirwo mũno nĩ nda ĩno rĩ, nderwo ngathĩnjwo rũciũ. Manjĩre rĩu handũ ha gũgũthĩnjithia rĩ, na gũthĩnja nĩ ciringi mirioni 2 rĩ, ta twangĩambe kũrĩha hema na tũgũre ithandũkũ na ndim ndim. Andũ aingĩ mekaga ũguo. Maũndũ maku maingĩ ũragerera ti makuũ, na nĩ ũgũrire nginya ithandũkũ. Ngoro yaku nĩ ĩrathiĩ nginya Blue Spring Roasters, mũkambie mũcemanio wa macakaya nĩ tondũ wa ũndũ, na ũndũ ũcio ndũrĩ mocarĩ, ũrĩ o thibitarĩ. Harĩ mũndũ wĩ muoyo hena kĩrĩgĩrĩro, harĩ ũndũ wĩ muoyo hena kĩrĩgĩrĩro. Ona mũciĩ waku mũtarĩ mũrakinya hĩndĩ ya gũtemengana kana gũthiĩ divorce, tiga kwambia gũcakaya nĩ tondũ wa kĩndũ kĩrwaru. Kĩndũ kĩrwaru gĩtwaragwo thibitarĩ, kĩndũ gĩkuũ gĩtwaragwo mocarĩ. Tiga gũtwara mocarĩ kĩndũ kĩ muoyo. Maũndũ maingĩ mũragerera, pain nyingĩ mũragerera, don't give up. Tiga gũgĩthiĩ gwĩcuria ngingo tondũ mĩgũnda nĩ yendio nĩ yathira, ũkonaga rĩu Kenya yaganirwo mwĩtoro, rĩu the only thing no nĩ gwitũ itarĩ ngari nĩ ngwĩita, no nĩ itahikĩte gwitũ nĩ ngwĩita. Ũtanamba gũtũma ruo rũgũtware kwa ngoma, amba ũmenye ũndũ ũyũ, Jusufu onete ta egũkua, Ngai nĩ agarũrire gĩũthi, na mũthenya ũmwe akĩrekwo akona Jusufu, Jakubu akĩrekwo akona Jusufu ona amũcakaĩte na akarĩkia. Maũndũ maingĩ ũracakaĩra marĩ o muoyo, no ũgakuo na iroga thakame, ũkaiga mũtwe-inĩ wa ũrĩrĩ, ũtũre na cioneki njũru na iroto cia maithori. No ũngĩtĩkia Ngai, na nguo ĩyo mĩte, na ciaku iratarũrangĩte ũtume, ũcoke thoko, wĩyoge, ndakwĩra ũũ, no ũkona Jusufu bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. God bless you so much. Necessary pain forbids unnecessary pain. Tũhoe. Mũthamaki wa tha, twatĩa rĩtwa rĩaku. Nĩ watũmĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ na kũmenya atĩ ruo rũtikora na maithori nĩ makarĩhwo. Tũgĩka maũndũ marĩa me mbere itũ tũratũma twĩtigĩre mũno na tũrwo nĩ hinya. Reke tũmenye atĩ ruo rũrĩa rũnene rũkoragwo harĩa iciarĩro rĩrĩ, ti harĩa gĩkuũ kĩrĩ. Andũ aya no magere maruo na maithori maingĩ, but you are preparing them to go out and to become, launching them into greatness. Mahana mũndũ ũrarua, ũrĩa atinagio mwĩrĩ na ti kũrwara, nĩgetha agerere ruo nĩgetha agimare. Mwana aciarwo ndambaga kuonga, ndambaga gũthambio, ndambaga kũheo irio, ambaga gũtinio mũkonyo. Handũ hothe herũ tũtwaragwo na ruo. Ona form 1 tũgĩthiĩ, twambire kũmonoraizwo. Ndakũhoya, ruo rũrĩa andũ aya maragerera ti rwa gũthiĩ ritaya, nĩ kũharĩrĩrio moime kĩganjo mathiĩ into practice. Bless them, O God, na ũkunderie matukũ ma ruo na ma maithori, na matikanathiĩ mbĩrĩra-inĩ matonete wĩhokeku waku. Arĩa marenda kũgũra nyũmba, arĩa marenda kũhikania, arĩa marenda kwambia ministry, arĩa marenda kũhonoka, arĩa marenda gũcoka mũciĩ wao wathũkire nĩgetha maũthondeke rĩngĩ, arĩa marenda kũgũra mĩgũnda, acio othe mateithie kũmenya the reward is greater than the risk. Kwagĩte kũgĩa na mĩtĩ tondũ gũtirĩ maĩ, tondũ mũhandi gũtirĩ. Nĩ twahanda ũmũthĩ wĩtĩkio, uria mbura, na twagetha nĩ tũgakũrehera. In Jesus name we pray. Amen. Hai, we mũndũ thank you mũno mũno mũno. Kĩu nĩ kiugo ona kĩu ona nĩ ta kĩgongona tũkũhandĩte haha, na rĩu nĩ ngwenda ona kĩrutĩrwo mũhothi rĩu, koguo mahe namba ya thimũ nĩgetha mũndũ ũkwenda kũruta mũhothi ndĩmwĩtĩkĩrie nĩgetha ngaribishe mũthuri wĩ haha. Thank you. Yes. Thank you mũno mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ, na thank you we ũragerera maũndũ maritũ na ũkona Ngai takũhenirie. Harĩ na mwĩhoko na hena kĩrĩgĩrĩro. Ndũgathiĩ mocarĩ, ĩtĩkĩra gũtũra muoyo. Rũciũ nĩrĩo wagũkĩra ũmũthĩ. Watindĩka mwana ũcio handũ ha mbĩrĩra, nĩ njahĩtũka arĩa ciciarĩrwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Reverend John Mũrĩithi kuma JCM mwena wa Nyĩrĩ. Namba yakwa ya thimũ ngwaragia ũguo nĩgetha mũkorwo mwaharĩria thimũ cianyu, arĩa mekwenda kũruta kĩndũ, mũkĩruta mũrohana tarĩ kĩndũ mwarua mũgimare. Ũtingĩare hanini nĩgetha ũihũrio nĩ Ngai. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 57 5263 0723 57 5263 ĩkũruta rĩtwa John Ndirangu. God bless you. Asanteni sana. Thank you. Wow, thank you so much. Ngai witũ mũrathi John Ndirangu. Eh, John Ndirangu. Ndirangu nĩ my father. Marĩtwa matatũ. John Ndirangu Mũrĩithi. Ndauga Ĩtagwo ũguo tondũ John kwĩ- Mũrĩithi Ndirangu. Eh, nĩ wega mũndũ. Ĩni, andũ a Sendwave nĩ mendete ũguo. Ĩĩ, John Mũrĩithi Reke Ndirangu. ngaribishe mũthuri wĩ haha, na ndeciria Ĩĩ. kũrũgama tũkũrũgama. Ehe. Eh, nĩgetha tũgandũke. Ĩĩ. Na nĩndamenya harĩ mũthuri wĩ haha, karibu sana Mr. Maina. Ĩni. Ĩĩ. Mr. Maina. Karibu sana. Aya. Ũka haha. Nĩnjũĩ nĩ athagumia ithagu, riuma ithagumia Wĩra rĩega. watinda ũgĩcambio. Riuma ithagumia rĩega. We thank God, we thank God, we thank God, we thank God. Yes. Ona gaka no ngũmwĩkĩra Ĩĩ mwĩkĩre kanyamũ kau. nĩgetha onake atwĩre kana ndeto ĩno yamũteithia. Ũrahunjia ũkĩhunjia barũthi gĩakwerekera. Ai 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 ya. He. Ndaigua horo. Nĩ ũrĩa ndaigua rĩ, Ĩĩ. Ngai nĩenda gũkũhe thimũ ĩngĩ. Nĩ gĩũke. Ngai nĩenda gũkũhe thimũ ĩngĩ Ĩĩ. tondũ rĩu nĩkĩo ĩrakĩgucĩrĩrio. Ĩĩ. Ĩĩ. Wa. Well, unnecessary pain. Ehe. Ndĩrorekie. Ndĩ nĩ ũguo mwĩrori. We rĩkia. Rĩkia. Yes. Rĩu rĩ. Yes. Eh, ngwĩhoka kiugo no wanyita. Kiugo ndanyita wega mũno. Ĩĩ. Eh, gaka thimũ kau gaku. Ndĩnako haha. Sorry, thimũ yaku we. Gaka thimũ ĩno ndĩretaga thimũ. Mĩtĩra yagĩrĩire brother. Ndĩrenda rĩrĩ. Eh, hangĩgĩa gatuma rĩ. Nĩ egũtũma reke ndĩgĩire mwaki. Oh, ĩ sawa, ĩ sawa. Ĩĩ nĩ No gũikara. no mĩtĩra yagĩrĩire ndũgakĩrie kũmĩta rĩrĩ. Ĩĩ, rĩu reke ndĩmĩige harĩa nĩgetha rĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ egũtũmũrĩka o hanini. Ĩĩ, hold on that gadget. Yes. Nĩgetha rĩrĩ. Ĩĩ. At least tũtigagĩkorwo Na ũikare ũkĩhũraga andũ anduthi akwa nĩ gũkĩrĩ gũkũ. Gũkũ thĩ. Ĩ, tondũ ndĩrakora na nyonie ka video gapostirwo ũmũthĩ kanda ĩ handũ ĩnyitĩte thimũ ũguo kanda ya nduthi yũkire ĩthiĩte ma, ma please anyway ndiekwaria ũhoro wa andũ a nduthi tondũ Ndũkamake, gathiaga mũndũ akagimara. Eh, kumbe nĩ ũkũigua akiuga harĩa aranguĩra gatora Eh, kumbe gathiaga mũndũ akagimara. Ĩĩ, tondũ Ngai arĩa gũkũhe kangĩ. Ĩ, ona nĩ njũ ndũngĩaga karũgano no nĩ twĩgĩkinya hau Ĩ. kiugo kĩu nĩ ta tũrabatara part Hatirĩ 2 ũndũ ũngĩ. ndaiguithĩka nĩ tũrabatara part 2 gũbatara kũhunjia mathaa maya Merĩ. no menye Ngai nĩ mwega mbura ĩgũkaga ĩgathiĩ Ngoma ihoya ndĩ harĩa. Ndĩwa ndũkuonaga. Ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ nguonaga mwathani rĩu ndamba kũrĩnyita ũguo. Ĩĩ. Nyitĩrĩra. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa Ngai. Rĩu kũrĩ arĩa mararigwo tũrahunjĩria kũ? Yes. Twĩ thĩinĩ wa Jopa Jopa Paradise Diani. Absolutely. Yes. Na niĩ kaba ndĩmũmakie. Aha. Ndĩmamakie kana ndige? Eh, mamakia ĩ. Ĩ. Aya matarĩ agima mague. Ĩ. Arĩa agima me handũ ũguo. Jopa Paradise rĩ, Ehe. twamĩrugũririe last week On Monday. Monday. Hĩndĩ ĩrĩa twa occupyaga. Yes. Kumbe andũ arĩa nĩmatekire ku occupy serious. Niĩ ndeciria atĩrĩrĩ, Ĩ. either makorwo nĩ iria maiguire nĩ kĩgamba na haha thutha witũ, Ĩ. magĩtĩkia ũguo tũramera ũguo nĩguo tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ĩ. Tondũ mũkĩrora mũkĩte andũ a Ngai rĩ, Ĩ. marauma mwaki. Niĩ ndiacianĩrĩire ona ti iria maiguire Eh. nĩ ku occupy. Makĩ occupy. Yes. Till I come. Till I come. Yes. Wow. Wow. Tondũ nĩ tuokire haha Monday Ehe. tũkĩrugũria project ĩno Yes. yarĩ na parcels 16 Yes. na thaa ici ũguo tũraria Tũgũkorwo he mũndũ. Wetagĩrĩra ndagĩka ya mũico agateng'era. Oi, ona ithuĩ tũtireciragia ũguo. Ona ithuĩ tũrecirĩtie ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrakirire eciria ũguo. No wega nĩ atĩrĩrĩ barũthi. Ĩĩ. Ithuĩ tũkiuga atĩ twakinya Ndiani, Ĩĩ. kũrĩ andũ makinyĩte Ndiani mbere itũ, Ĩĩ. methugundĩra-inĩ, Ĩĩ. mecirĩrie-inĩ, Ĩĩ. na mageka research, Ĩĩ. makaga o njĩra ya kũingĩra. Ĩĩ. Koguo ithuĩ kĩrĩa tũrekire tũroka rĩ, Ĩĩ. tũrokire tũrathondeka njĩra Ĩĩ. ya andũ acio tuga nĩ maingĩra Ndiani. Ĩĩ. Na ndĩrakwĩrire mena information makĩria nginya ũrĩa tũreciragia. Ĩĩ. Moĩ Ndiani moĩ mĩkawa ĩno yothe, Ĩĩ. moĩ ũhoro wa ũtarii wa gũkũ, Ĩĩ. moĩ maũndũ maingĩ mũno ma gũkũ. Yes. Na nĩndamaka mũno tondũ rĩrĩa mũkũhunjagia haha rĩ, Ĩĩ. he mũthuri arũgamia ngari harĩa anjĩta kando harĩa ũguo. Ehe, ndĩnyonie woima. Eh, areciria nĩ affordable housing ĩrakwo haha. Oh. Aranjĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Boss, nilikuwa nataka tumejua hii mradi ni ya affordable housing. Procedure ni gani? Eko na procedure ya kuja nyumba ya affordable housing. Ndio maana atĩrĩrĩ, mimi najua ni affordable housing sababu hata ile hospitali iko pale mbere iko na watu wengi sana. Aya maũndũ maingĩ ndekeo harĩa ũguo ĩ. Akoyũka na nyũmba ya affordable housing. Ũnjĩre onawe. Yes. Rĩu rĩ, Yes. thĩinĩ wa Paradise Diani. Jopa Paradise Diani. Yes. Nĩ twarugũririe mũthenya wa Monday. Yes. Tũgĩũka haha tũkĩmera occupy, occupy till I come. Occupy, yes. Nao maretĩkĩra ku occupy. Ngiuma Nairobi ngũtigĩte cigũrĩtwo parcels 8. That's the truth. Koguo itigarĩte cigana? 8. Na harĩ icio 8 rĩ, hena iria ciĩ tayarĩ ciĩ pending ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrĩhwo. Ta 2. Koguo ndarora ũguo rĩ, nĩ kĩndũ 6 itigarĩte ũguo. Ndarora ũguo wega. Oi. Rĩu rĩ, he maũndũ tugaga twĩraga Ngai atĩrĩrĩ, thengiũ Ngai. Tondũ haha ti hinya, ti kũmenya, haha ti kĩ, no tha cia Ngai. Kũingĩra Diani, na andũ mũgetĩkĩra gũkinya Diani mũgakinya hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ Ngai. But still, occupy. Until I come. Oh, till I come. Nĩ till Till I come. Till I come. Yes. Na rĩu mũndũ ũrakĩenda kũmenya ciĩgiĩ Jopa Paradise Diani. Yes. Twĩna mbica. Twĩna video. Yes. And we have everything. Ndĩramerire wona woka waka ũngĩũka wake maconĩte wathiĩ first floor ũkona iria. That is it. Na nginya no tuikarĩte haha thĩ thutha witũ. Kwa umbali nĩ ũraigua maĩ mũrurumo wa maĩ na kũrĩa thutha. That is it. Na kuma haha gũthiĩ ũguo harĩa mbere rĩrĩa mĩtĩ-inĩ ĩrĩa rĩ, rĩu nĩ iria rĩ na hau. Wow. Tondũ tũrĩ second row. From the From beach. the beach. Yes. Na twĩ handũ hetagwo kĩ? Tiwi. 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 Police station ya Tiwi ndĩkĩrĩ haha ũguo? Police post. Thibitarĩ ĩrĩa ĩ hau. Ĩtagwo atĩa thibitarĩ? Ĩretwo rĩrĩ, ĩretwo Tiwi Rural sijui health what? Health center. Na he karũgano hetwo ga thibitarĩ ĩyo. Karĩrĩ, atĩ kana haha mũndũ atĩ anga tũrenda gwaka hostels. Tondũ kwatuĩka thibitarĩ ĩyo ĩrĩ andũ aingĩ mũno, arutwo aingĩ mũno. No mathiaga kũraihu mũno gwa gũkoma. Yaani rĩ, kwĩna opportunities nyingĩ mũno ciĩ kũndũ Na niĩ gũkũ. ndĩreciria ũhoro wa Airbnb. Tondũ nĩ wamĩandĩkĩre investor wacio Wamenya Nairobi. rĩu ĩyo we ũngĩaka ĩyo. Wona wathiĩ igũrũ wa gĩkĩ gĩa thitima rĩ, irio rĩrĩonaga ũguo ũrĩonaga kũrĩa thĩ ũguo rĩ. Na nĩwamenya kũndũ gũkũ karĩera nginya mũhunjia nĩakorwo karĩera ga gũkũ nĩ kahoreru wega. Iria-inĩ rĩ, kũraura gũkara, gũkaura gũkara. Ũguo nĩguo kũratinda ũguo. To mũthĩ gwakorwo gwĩ kwega ĩ. Kaũndũ kega mũno. Yes. Ta maka project ĩno tondũ rĩu ĩgĩthiĩ na ihenya ũguo na ĩgĩthiĩ na ihenya ũguo rĩ, atĩ so far reke tuge tũkĩrĩte nuthu. Tondũ so far nuthu nĩ thiu. Yes. Ici ingĩ itigarĩte nuthu rĩ, ta 2 irarĩhwo wiki ĩno, koguo nĩ kuo tũtigĩtie parcels 6. 6. Wanyita ũhoro ũcio? Yes. Acio erĩ marĩha. Tũrendia mbeca cigana? Ambĩtie kũmera bei. Kamera atĩrĩrĩ, size ĩigana atĩa? Tondũ no kwa mũndũ ũcio no ũkorwo 30 by 40, 60 by 20, 10 by 10. Tũraria ũhoro wa quarter acre. Quarter by acre ĩkoragwo ĩrĩ kĩgĩbiti ũguo, ũguo. 100 by 100. Hau anyita tuothe hau. Quarter acre. Hau anyita tuothe. Nĩgetha rĩrĩ, Yes. kũngĩkinya biũ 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 ũrenda gwaka ũcoke ũtigie handũ nja wega rĩ, that space is enough. Ona gĩcagi gũkĩra andũ mena mũgũnda quarter acre. That is it. Yes. Yes. No rĩu wega nĩ atĩrĩrĩ, 50 by 100 no wake. No quarter acre rĩ, nĩ double ya 50 by 100. That is That it. means do you know ona ũngĩrwo wake nyũmba ihũrie quarter acre, no ĩre, no ũremwo nĩ kũihũria. That is it. Ũkũremwo nginya nĩ kũihũria. Tondũ nĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũgwaka nyũmba, ũtigĩrie andũ swimming pool, ũmathondekere parking ya ngari, na ũtigwo na space ĩngĩ nene wega. Ũguo nĩguo quarter ya mũgũnda ĩigana. Na nĩkĩo tũronire nĩ wega kũhe andũ value kũrĩa plot ici, nĩ ũndũ wa proximity yacio na harĩa iria rĩrĩ. Nĩguo. Tũrona atĩrĩrĩ, gũkũhe 50 by 100 rĩ, ũgaka nyũmba no ndũkahe andũ parking ya kũigana. Ũgaka nyũmba no ndũkahe andũ nafasi ya gũkorwo na rĩrĩ na swimming pool. That is true. Nĩkĩo tũramĩtigirie ũguo. Nĩgetha angĩkorwo we nĩ wendaga gũkorwo wĩ a serious investor, tondũ nĩ serious investors. Of course. A serious investor. Investor. Twambe tuge ũguo. Na gũkũ wagũra ndũkarehe ngũrwe. Wambe tuiguithanie ũguo. Gũkũ wona wagũra ndũgecirie atĩ hihi no ũke wambe wĩcirie wĩke atĩa gũkũ ũguo. Tũmaũndũ tũngĩ twĩho we. Tũhana Gũkũ aibu ndogo ndogo. Ũngĩhota gũka wambĩrĩrie kũ develop ona ũtarĩkĩtie kũrĩha. Nĩwona waiga deposit? We ũke wambĩrĩrie kũ develop. Rũtha wĩna ruo 100%. That is it. Nĩ tũkũhete. Na nĩ wega tũmere. Yes. Kuma harami-inĩ gũka haha nĩ ndagĩka igĩrĩ. Na nĩ kamburo. Na ũraingĩra na kamburo. Ũraingĩra na kamburo. Kuma ningĩ hau gũthiĩ harĩa mĩkawa ĩno mĩnene rĩ. Nĩ ta kũbucia kwa ritho. Ĩ harĩa thutha ĩ raini ĩrĩa ya mbere. That is it. Ĩ raini ĩrĩa ya mbere. Ĩ. Rĩu rĩ andũ arĩa ũkũrĩtie ũhoro wa Na no nginya ũgitĩri rĩ. To haha. Eh, eh, no to- Ona matirakĩhetũka haha makariũnga tũrĩ o haha. Ĩĩ, Ĩĩ. rĩu ona ingĩkaya rĩ Ĩĩ. mangĩkorwo haha tondũ ngwĩciria kuma haha tũrĩ rĩ marĩ Eh. kĩndũ harĩ Tona mbu ĩmwe Ĩĩ, mangĩkorwo me thabarĩ nuthu. na we nĩũĩ kuga mbu ta mere atĩrĩrĩ mere ũhoro wa mbei mere ũhoro wa mbei Ta makatũrendia 2 million only. 2 2 million only. Ĩĩ, quarter acre 2 million in, only second row from the beach. 2 million only quarter acre with a deposit of 200 yes icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ ũcio nĩ mũndũ wa installment Mm. nake mũndũ wa, wa cash rĩ Ah, ah, ti mĩeri ĩtandatũ ũrĩhe na mĩeri ĩtatũ ũcio nĩ mũndũ wa cash nonanyita Ũga- o- ate na nĩkĩo ndoiga nĩ mũndũ wa installment ũcio no uga 2 million oh Ĩĩ. haya ke njokere Sawa, cokera Haya. ke ngĩambie na mũndũ wa cash Yes. kũrĩ mũndũ wa cash rĩ Aha. ũraigĩrĩra deposit ĩyo ya meri Aha. ũgacoka ũka make sure within 3 months na warĩkia gwĩka atĩa kũrĩha ũcio nĩ mũndũ wa cash Yes. na nĩ 2 million Yes. nake mũndũ wa installment rĩ nĩ 2.1 Aha. aigĩrĩre icio merĩ deposit yes icio ingĩ arĩhe within 6 months Yes. akorwo akĩrĩkia koguo rĩ Yes. 2 million cash 2.1 installment no deposit yothe nĩ magana merĩ ĩĩ atĩrĩrĩ Ehe. ĩĩ nĩwe niĩ ngenaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe ĩĩ nĩ atĩ mũthenya ũrĩa ngakorwo ndĩ mũkũrũ mũno ndĩna mĩaka kĩndũ 162 ĩĩ nĩ gũkaririkanwo thĩinĩ wa mabuku ma kĩririkano ĩĩ Jopa Paradise rĩ yarĩ ya kamũthee karĩ ho kamũthee karĩ ho we ĩĩ ĩĩ kaumĩte Nairobi Ehe. na hĩndĩ ĩyo nererwo ũguo rĩ Ĩĩ. eh, wajukuu akwa rĩ ndĩna 162 years rĩ wajukuu vitukuu rĩ tio magĩkorwo marĩ na gũkũ hĩndĩ ĩyo rĩu Ĩĩ. hĩndĩ ĩyo rĩu hena mũndũ ũigana tawe Ĩĩ. na nĩ waku na nĩ kĩtukuu ĩĩ nĩ mũjukuu kĩtukuu haya sawa rĩu niĩ ngenagĩra rĩrĩ Ĩĩ. atĩ maita maũndũ mothe mothe twĩkaga rĩ Ĩĩ. he mũthenya tũkaririkana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matwoneka Ĩĩ. he mũndũ ũngĩrendire gũka Diani akaga njĩra Ĩĩ. no nĩ tũratumire njĩra by the way Nĩguo. rĩu nĩ tũratumire njĩra na tũkamwĩra karibuni sana gũkũ Diani Ĩĩ. mburoti iria tũtigĩtie nĩ nini mũno rĩu haha rĩ niĩ ingĩmera atĩ na mũririkane ũndũ ũmwe mimi ni member Ĩĩ. hapa mimi ni member gũkũ ke ngwĩre Mm. haya nĩ tũkuona oro ũguo wĩ no ndamwĩra ũndũ ũmwe wona wa invest gũkũ ngai agũteithia wambĩrĩrie kũ develop immediately Yes. we nĩ ũkuona indo Mm. nĩ ũkuona indo ona ũngĩciria ũka wake hostels Nĩ ũguo. cingĩbukwo nginya ũtarĩ nona Kenya Foundation ũguo Ĩĩ. cingĩkorwo cikĩbukwo Na gũkũ thikũ ũguo ici twĩ na bahati. Wandirikania Masinga hĩndĩ ĩrĩa tũrendagia Masinga Paradise. Ĩĩ. Mathĩ etagwo Masinga Paradise. Oh, by the way. No ũriganĩrwo. Mm, mm, Rĩu Masinga Paradise nayo rĩ nĩ ũkũririkana Masinga Technical yarĩ o hau. Ĩĩ. Kũu twacemanagia na arutwo makiuma cukuru. Aha. Kũu ũngĩthiĩ wĩigĩrĩre hostel hau. Ĩĩ. Na maingĩra. Haha naho ciana iria irĩ thibitarĩ nĩ nyingĩ mũno. Koguo kũigĩrĩra mwako haha mone ha kũinũka matirĩthiaga thabarĩ icio. Ta thikĩrĩria mũndũ wa Ngai ngwĩre ũngĩkorwo nĩ wĩciragia kĩndũ gĩtagwo mũciĩ waku holiday home Ĩĩ. this is the best place Yes. ũngĩkorwo nĩ wĩciragia mũhoro wa mũciĩ wa retirement Ĩĩ. ũmenye gũkũ gũtirĩ heho nene gũtirĩ riũa rĩu Ĩĩ. inene ũngĩkorwo wĩ mũndũ wendete kũ relax Yes. ona no wake nyũmba ĩ kũrĩa igũrũ biũ handũ ha gwake helipad rĩ Mm. wake swimming pool Ĩĩ. ũgathambagĩra kũu ũkĩroragĩra kũrĩa thĩ no rĩu ũngĩaka ngoroba ithatũ rĩ Ĩĩ. ngwĩciria ũngĩona nginya Mombatha Ĩĩ. Ĩĩ, ũngĩka ũngĩrũgama hau igũrũ ũkona nginya Mombatha ũngĩonaga kũndũ guothe ũguo korwo andũ nĩmaramenya kũrĩa tũramerĩra rĩ Yes. Na nĩkĩo ũtanagweta BNB. Eh? Kĩo ũtanagũra idea ĩyo. Ndĩ muonoku Ta rĩu ũmenye rĩrĩ. Tĩ mũhonoku. Ĩni. No nĩ ũthiaga ũgakoma mĩkawa. Ah, ndogo mũkawa ti Airbnb. Ngoma Tofauti nĩ mũkawa. kĩ? Eh? Haya nĩ ũkomaga gwaku. Ĩĩ, gwakwa nĩ Tofauti ya ngoma. gwaku na BNB nĩ kĩ? Gwakwa nĩ njakĩte. Nĩ BNB nĩ ndũ. Is a Ĩ- ĩ- nĩ fully njũĩ, nĩ njũĩ. furnished house. Ĩĩ, nĩ njũĩ. Ĩhana o gwaku. Okay, ndirĩ na ingĩkorwo ndingĩmenya. Aca, ta rĩu niĩ ngĩraga Nyambura atĩrĩrĩ, mũthĩ tũtirakoma gũkũ, nĩ tũthiĩ BNB. No ta mũkawa. Oh. Mũgũthiĩ tũkarugĩra kũu, kwĩna TV, kwĩna gas and everything. Eh, Yes. nĩguo kũhana? Ĩni. Ĩĩ, nĩ kwega atĩa? Atũria wacikũ hau. Cieterere Dithemba. Niĩ ndugaga irio ciana ũguo. Akũciara noguo rĩu tũkũmenya ũhoro ũcio rĩu ũguo. Ĩĩ. Eh, rĩu haha rĩ na by the way tareke ihe andũ idea Yes. ta maka wakaga nona nyũmba ĩno ũraka haha rĩ no wake ũhost andũ a meha thibitarĩ Yeah. and at the same time ũmĩbure ũmĩfurnish Yes. ũmĩtue B&B rumu imwe na imwe ũkomborithie koguo rĩ mũthũngũ nĩ arĩkinya na akaiga atĩrĩrĩ reke tũthiĩ B&B. Ona tareke ndĩmere andũ a Ngai. Ĩĩ. Ndagĩka ĩno biacara ĩrĩa ĩrarĩa rĩ Ĩĩ. nĩ ya Airbnb. Kwanja gũkũ Diani. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwanja gũkũ ĩhanĩte ya Kuirũ. Yes. Ĩĩ. Airbnb ĩhanĩte Kuirũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndũnjũrie. Eh? Ndũnjũrie. Ndingĩkũĩ ndũkĩrĩ Ndĩrakĩhũrwo nĩ mũndũ kũũria kana ndĩ nacio Diani. Ndi- eh. Okĩte gũkũ ndarenda gũthiĩ mũkawa. Akanjũria kana ndĩ nacio tondũ nĩaiguaga ndĩ nacio Nairobi. Anja ũraugire atĩa? Ũraugire ca. Na ndũraririkana kũrĩa twarĩ nĩ Airbnb. Ndĩraririkanire Diani Paradise ndĩrarigwo rĩu rĩ. Ĩĩ nĩ kũrĩa twarĩ kũrĩa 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 ngui ya njamba ĩtangĩreka ĩke ĩkue. Oh, by the way. Sasa ona Na sasa. nginya na cottages. Yes, ulisahau. Haya, sawa. Mimi ndio nakumbusha hiyo maneno yote. Tuko Diani Paradise. Jopa Paradise Diani. Yes. Rĩu rĩ, Yes. tareke he mũndũ namba, mũndũ ũraigua biũ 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 Ĩ biũ muhe, muhe. nĩ egũbatara parcels icio tũraiga itigarĩte inyanya na ũririkane igĩrĩ irarĩhwo wiki ĩno harĩ icio inyanya tara itigarĩte ta ithathatũ forget about those two tu irarĩhwo wiki ĩno. Reke twarie ũhoro wa 6 in short. Six. 6. Na twahingũrire Monday. Twahingũrire Yani in Monday. one week Yes. more than a half. Ko ndĩrenda wone ũritũ wa kũndũ gũkũ ũkĩgũra. Don't just buy two. Haha ti harĩa tũkwĩraga gũra wige hakũre. Barũthi thikĩrĩria. No nyite wega. Hingo ciothe twanendia kũrĩa twendagia marindi rĩ, Ĩĩ. andũ moragia how far from the beach. Ĩĩ. That is the question. Ĩĩ. Ĩrĩa tũramoragia. Ĩĩ. Tũkamera ĩhĩ, kũringana na mbei ĩyo tũrakwenderia rĩ, Ĩĩ. tũtirĩ iria-inĩ mũno. Ĩĩ. No tũtige haraihu mũno. Ĩĩ. Haha niĩ ndĩrenda mũndũ anjũrie how far from the beach, Ĩĩ. ngũtarĩrie na ngũgũtarĩria na mita ndigũtarĩria na kilometers, ngũgũtarĩria na meters. Rĩu rĩ, Yes. ta thikĩrĩria. Haha ti harĩa ũgũraga ũkerwo weterere hakũre. Nĩ wanyita? Yes. Ti harĩa ũgũraga ũkerwo weterere hakũre. Ta rĩu rĩ, police post ĩ haha, thibitarĩ ĩ haha, iria ndũrakĩigua rĩkĩruruma. Ĩĩ. I mean, ũreterere hakũre kĩ? Haha nĩ ũke akorwo nĩ holiday home, actually holiday home stand alone. Thaka mũno. Kwanja rĩu kuota rĩ, Kuota. Ah, Kuota. ketarake occupy kĩndũ kĩnene. By the way, turekire kaũndũ ga history thĩinĩ wa kambuni ya Marera. Yeah. It is for the first time Ĩĩ. twatuĩka nĩ tũkũgaya mũgũnda na size ya kuota. Ĩĩ. Tondũ tũtũtũ tũgaĩte na 50 by 100. Yes. No rĩu rĩ, kũgata 50 by 100 Diani second row from the beach rĩ, Ĩĩ. nĩ tũgũkorwo tũhĩtĩirie andũ aya. That is it. Tũrona nĩ wega tũmũgatere kuota Ĩĩ. nĩgetha ũnene ũcio rĩ ũtũme nawe investment yaku Ĩĩ. ĩkũrĩ ĩrĩ nene. Ta reke tũmahe namba ĩ. Tamahe namba. Nĩgetha mũndũ ũkwenda gwĩtia mabu thaa ici rĩ, Ĩĩ. icio itigarĩte ithathatũ rĩ, Ĩĩ. kuota ithathatũ rĩ, Yes. na no wega, ona no woe igĩrĩ by the way. Akina Veronica, Ĩĩ. akina Jane Na nĩ ndĩracakaya mũno tondũ he mũtumia ũranjĩrĩte Diani, na nĩ nyuma ndĩmũhũrĩre ndakinya, no rĩu mĩhang'o anga yaingĩha. Mĩhang'o ikeno cia mĩkawa kũrĩa uma rĩ citingĩreka ũririkane ũndũ ikeno cia mĩkawa Rĩu kũrĩa uma nĩngwenda kũmwĩrĩra pole haha, nĩ tondũ rĩu nĩ gũtukire, na rĩu kwaca ona ũrenda gũtũma ndigwo nĩ ndege kũringana na ũrĩa ndĩrakuona tondũ maũndũ ma Malindi ũrenda kũmarehe gũkũ. Tũrara ndikũ kwanja no menye tũrara ndikũ. Ndigire kwĩna airport kwĩna rĩrĩ mũgomo. Noguo ĩ tũrara ndikũ tondũ rĩrĩ no ũthiĩ wĩrwo atĩrĩrĩ gũkũ ti kwanyu. Kana ũthiĩ by the way ũmenye kĩwanja kĩa ndege no menya no ta kĩa India rĩu. No ũthiĩ rĩu wĩrwo atĩrĩrĩ. For now nĩ ta kĩa India. No ne wĩ igũrũ gũtuĩke atĩrĩrĩ ũkĩra ndikũ no nginya ũkorwo na passport ona korwo wĩ wa Kenya tondũ rĩrĩ ũhana India. Ĩĩ Tũtigakorwo twetereirwo kana tũkinye ĩ ta ũrĩa rĩrĩ he mũndũ ũngĩ mũrata wakwa hĩndĩ ĩrĩa thitima ciorĩte airport rĩ makinya Ngong kwĩyuna rĩ nĩgetha rĩu yũke airport rĩ makĩrigwo nĩkĩ tũikarire igũrũ ũguo kumbe thitima nĩ ciũrire. Bas. Nĩ ũmenye aruti aya a wĩra nĩ magomire koguo no ũkore nginya mekũhoria thitima. Na nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ awa agent ĩtarĩ yatũ inform kana twĩ safe. Nĩ tũkũmũria o rĩu. Tũkũmũria kana twĩ safe. Rĩu rĩ Yes. namba cia thimũ irĩ haha. Yes. 0798 008 008. Njokera rĩngĩ 0798 008 008 kana 0720 203 721 0720 203 721. Ta thikĩrĩria ngwĩre ũngĩenda gwĩtia mapu nĩ tuge ndũragũra no wĩtie mapu na wĩtie mbica by the way. Ĩĩ. Ĩĩ to nginya Ĩĩ. ũgũre. Ĩĩ. Nĩwona ona kuona na wĩna Rĩu wĩtĩkio. Haha nĩ hatũkwa to nginya ũgũre. Ĩĩ, ona ũngĩona wĩna wĩtĩkio rĩ, Ngai nĩwe ekaga maũndũ mega. Koguo no wĩtie uge atĩrĩrĩ, ndũmĩrai mbica nyone. By the way, to nginya ũgũre no no occupy. No no occupy. Ndagũtũmĩra mapu rĩ, ĩ thimũ-inĩ uge atĩrĩrĩ, Mwathani I want to occupy this place. Na wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No he ũndũ ũmwe niĩ ngũkwĩra. Mahĩtia manene marĩa ũngĩka nĩ gwĩciria atĩ nĩ tũgũkorwo na project ĩngĩ gũkũ. Atĩ nĩ gũthimĩra ũrathimĩra. Aya matiengaga kanyamũ we iretigĩirie. Eh. No goke ka no nĩ twamate rwĩ project no twamate bei makiuga milioni mũgwanja inyanya ithano ũguo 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 ũguo. Rĩu niĩ no ndĩmerie atĩrĩrĩ, eh, we ĩtia mapu ĩ, wĩrorere wone ĩ, ĩtia mbica ĩ, wĩrorere wone ĩ, ĩtia ngũgũpinie ngũtũmĩre ĩ, wĩrorere proximity ya harĩa tũrĩ na iria harĩ nĩ ha ĩ, maũndũ macio mothe no menya kwĩna ta he mũndũ ũrarĩ ho South Africa watwonaga nginya twĩ harĩa tũrĩ, wamũririkana warĩ wa kũrĩa kwanyu kanyũmba Oh, yes, yes, yes. South PK. Etagwo ĩni Kĩnyona. Twamwĩraga twĩ hana agatũrorera igũrũ. Ĩĩ, na agatũikĩria Google Map. Ĩĩ, agatuonia harĩa tũrĩ. Na tareke ndĩmũmakie, ũmwe wa atumia arĩa maragũrire kiumia gĩkĩ ĩ, tondũ atumia ngwĩciria nĩo matongoretie. Nĩ wega kwaria ma, atumia nĩo matongoretie kũgũra kũndũ kũrĩkũ. Ũmwe wa atumia acio rĩ, etagwo Karo. Arahũrire aranjĩra nĩ nĩ mũndũ wamwĩrĩra. Ti kuona aronire. Haiya. Akuire ũritũ wa gũkũ na kwĩrĩrwo. Nake ona ndananjũria ciũria nyingĩ. Anjĩ nĩ kwĩrwo ona ndanjĩra no mũmwĩri. Thikĩrĩria ngwĩre rũgano. Acio nĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mokire Diani tene na magĩkinya makĩaga njĩra ya kũingĩra. Acio nĩo rĩu reke ngwĩre nĩ tũkoragwo twĩ Diani, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Diani, gũkũ nĩ kũgendi, gũkũ nĩ kwega, kwĩna beaches, kwĩna mĩkawa mĩega mũno, no ũkarigwo atĩrĩ, ona ũngĩtua nĩ gũka rĩ, ũngĩrutia ha? Ũngĩgera njĩra ĩrĩkũ? Ndũ ũĩ gũkũ? Na rĩu ithuĩ ithuĩ tũhana o Musa na rũthambu na rũthanju ũguo akahutia maĩ agathondeka njĩra ciana ikahĩtũka. Ithuĩ nĩ maĩ tũrahutia ũguo andũ makahĩtũka makaingĩra. Ĩĩ ndikwenda kũhunjia tondũ mũgũnda tũrendia. Ona nĩ ingĩakũria nĩ vaci ĩrĩkũ no tondũ nĩ ndĩramenya no no ũrĩhĩngĩca ndĩgwĩtĩkagĩria tu kũgweta ũrĩa yugĩte. Saraki. Ti Saraki. Siraki. Siraki. Ndĩramĩire mũndũ ũngĩ akĩhunjia Siraki. Ndĩramĩethire Bibilia ndĩramĩaga nginya ndĩrabotha gũthiĩ gwetha mũhunjia ndĩramũria atĩrĩrĩ mũhunjia nĩ kũrĩ ibuku rĩtagwo Siraki tondũ ndĩrendire ibuku rĩrĩa rĩerũ rĩerũ rĩrĩa ikũrũ gũtirĩ aranjĩra mau marĩ marĩa marĩ ma tene na ti mothe mandĩkirwo Bibilia. Na atũire ahunjĩtie Siraki. Na atũire ahunjĩtie Siraki. Rĩu By the way ũngĩũria mwana ibuku rĩu rĩ harĩ. Anyway, No ndĩrathikĩ rĩho maandĩko macio nĩndĩramonire. No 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 nĩnjĩtĩkĩtie he mabuku gũtuĩkaga meho no matitikaga gũpublishwo matapublishwo kana nĩ atĩa gwathire. Mandĩkĩtwo mabuku maingĩ mũno no ti mothe ngwĩciria mekĩrirwo harĩ Bibilia ĩrĩa tũthomaga. Icio tũtingĩithĩria. Tigana nacio. Handũ ha twambie kwaria ndeto icio mũhunjia tũthekerere haha rĩ, reke tũrĩmũrie twarĩkia. Tũgĩũka next time. Na ngwĩciria hena ũndũ ũmwe ndĩreciria. Tũkambia na ũhoro ũcio. Reke ngwĩre, nĩ hĩndĩ ya campaign. Ngwĩciria mabuku macio nĩmo andũ makuotaga, mwathiĩ Bibilia-inĩ mũkamaga. Mũkamaga, by the way. Ngwĩciria nĩmo mau. Agakuoti mwathiĩ gwetha rĩ mũkaga mũkauga mũndũ nĩatũhenia no rĩho. He harĩa arĩ ũĩ. Tigana na ndeto icio tũtikamũkĩrwo airport. Rĩu rĩ, tũtigĩtie kuota ithathatũ, twarugũririe Monday. Yes. Just one week cirarĩ parcel 16 tũtigĩtie parcels ithathatũ peke yake. This is your time to decide whether you want to occupy. Na ta reke ngwĩre, do you know no ũgũre onokorwo tiwe ũroka gũikara wakĩre aciari aku holiday home. Yes. Kwagĩa heho rũgongo rĩ magaikũrũka magoka makahũmũka ndũĩ matirarĩha nĩ kwao magoka magaikara gũkũ karĩa aragatuĩka kũrĩa rũgongo nĩ kambia gũka wega rĩ makambata. Ona we mwenyewe rĩ no wake nyũmba ta Airbnb icio ũkorwo na caretaker mbeca cikaingĩraga wĩ kũrĩa ũrĩ we. Yes. Na ũramenya ũrabatara gwaka o nyũmba tu ũmĩfurnish wega. That is it. Na hingo ciothe yatuĩka occupied rĩ nĩ ũrĩmenyaga wĩ harĩa ũrĩ. Yes. Tondũ mũrango nĩ wĩkagĩrwo tracking wahingũrwo ũkamenya nĩ wahingũrwo. Yes. Maũndũ marĩa me gũkũ ta reke ndĩmwĩre mũndũ wothe wanecirĩria gũkorwo na kĩndũ very prime very very prime wĩke mathabu ma naihenya atĩ nĩ ĩno nĩyo project ya mbere ya Maryland ya kwendia ĩrĩ quarter ĩno nĩyo project ya Maryland ya mbere ya kwendia Diani ĩno nĩyo project ya mbere ya Maryland ya gũkorwo ĩrĩ second row from the beach ĩno nĩyo ndingĩmera atĩa maũndũ maya mothe tondũ wa rĩrĩ gũkũ kwĩna andũ mĩtũrĩre yao ĩgacenjia nĩ ũndũ wa Ta reke niĩ ndĩmamakie. Yes. By Monday haha hatigakorwo kĩndũ. In fact rĩu ngambĩrĩria njĩre mũtungatĩri rĩu nĩ tũ Tũcokie ngatho. Tũcokie ngatho. Na by the way, mũririkane ũndũ ũmwe, twarĩkia No tũgacoka gũcokia ngatho Ĩĩ. na mũthenya ũcio mũndũ wothe ũkenda kwanoitĩrwo mburoti yake Ĩĩ. tũgakorwo tũgĩte gũcokia ngatho na kwana kwana na kwanoiti mburoti cia mũndũ. Ĩĩ. Ta rĩu nĩ njũĩ heo ya mũndũ, heo ya Virginia ĩyo yeteire anointing peke yake. He mũndũ ũngĩ, by the way, ũkũrĩte ũngĩenda kwanointĩrwo nĩ mũtungatĩri? Mũndũ ũngĩenda kwanoitĩrwo rĩ, ambie kwĩyandĩkithia tene, Ĩĩ. tondũ thutha wa kũrĩkia maũndũ maya mothe rĩ, Ĩĩ. nĩ tũgoka anointing. Yes. Na ũndũ ũcio ũngĩ, Investors Day ya gũkũ rĩ, ĩno tũramĩka immediately. Ĩĩ. Ĩno, Ĩĩ. by the way, ĩno nĩ immediately. Ĩno nĩ immediately. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ hana ta ya Eden. Ĩĩ hana ta Eden. Haraka haraka. Ona ya Atlanta bado no tũreka tondũ nĩ taitũ By ikĩrĩ the way, ya Atlanta rĩ, Ĩĩ. ngwĩciria tũkamĩanĩrĩra Wednesday. Haya. Ĩĩ. Sawa. Tondũ ĩ tayari Ĩĩ. maũndũ mothe. Alright. Ĩĩ, kila kitu iko tayari. Ĩĩ. Ya Atlanta. Koguo Ĩĩ. andũ othe mũinvest kwa Atlanta. Ĩĩ. Project yenu iko tayari. On Wednesday nĩ tũkamũhe date ya Investors Day Ĩĩ. na andũ magoka magĩkĩoyaga title deed. Ona ya kũrĩa Eden nayo tũgũkorwo tũkĩmwanĩrĩra very soon. Ĩĩ. Tondũ title deed nĩ ciaumire already ciĩ ciĩ kũrĩa obici. Jopa Paradise Diani ĩtigarĩtie parcels ithathatũ, cash 2 million, a deposit of 200, icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie. Nake mũndũ wa installment, a deposit of 200 na nĩ 2.1, icio ingĩ within 6 months ũkorwo ũrĩkĩtie. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed, Investors Day, kĩrĩa ũkarĩa, ngari ĩrĩa ĩgagũkua and everything. Ĩno nĩ project ĩtahana iria ingĩ twanendia, nĩ tondũ tũrendia ĩ size ya quarter acre, nĩgetha akorwo nĩ holiday home ũraka, ũtigie space ya gwaka tũmaburi, no wake ga swimming pool na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũkwenda. Ndwĩke mathabu maku ma naihenya. Njokerie ngatho andũ arĩa othe magũrĩte matongoretio nĩ namba nene ya atumia arĩa maingĩrĩte gũkũ na mũrurumo mũnene kwanja maroya igĩrĩ. Koguo njokie ngatho nyingĩ mũno makĩria on behalf ya andũ acio maigithĩtie, na mbarikiwe zaidi. Na ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ wona haha tũrũgamĩte, barũthi, nyũmba ici ciothe citũrigicĩirie ciĩna thitima. Nĩguo, oh yes. Ndiũĩ kana nũti ũguo, ciothe ciĩna thitima. Ciothe, ĩĩ. Ndiũĩ kana nũti kwĩna nginya street light. Kwĩna nginya street light ũguo. No, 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 kũrĩa, Iria gũkũ no, no, ũguo guothe. haha. Yani twĩ handũ tũrigicĩirio nĩ rĩrĩ, street light na thitima cia mĩciĩ ya andũ arĩa me gũkũ That is ũguo. it. Ũguo yani muone mbica yakwa tũraria. Ona reke ndĩmamũrĩkĩre. Ĩĩ, ta mamũrĩkĩre we, Ndĩmamũrĩkĩre nĩgetha mone mone rĩrĩ. rĩrĩ. Ehe. Ah, nĩ mona. Aha. That's enough. Bas. Ĩĩ. Ona tiga ũguo, nĩ tũrũgame mwena ũyũ. Ũka tũrũgame mwena ũyũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũguo mũratwona. Thutha witũ nĩ nyũmba cia andũ. Macio nĩ mataa, icio nĩ thitima cirĩ kwa andũ. Ti solar, by the way. Nĩ cia Kenya Power. Stima. Ĩĩ, iyo nĩ stima. Na nginya barabara ĩna street lights. Na no barabara ya gũka haha rĩ, nĩ kamburo. Na rami ĩ harĩa rũgongo, naguo mwena wa kĩanda nĩ iriga. Yani twĩ gatagatĩ ka rĩrĩ, bara ya rami na iria mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ haha gatagatĩ-inĩ ũguo. Na harĩa mbere nĩ police post na thibitarĩ ĩho. Ah, kaĩ mũkĩendaga andũ atĩa, maũndũ marĩkũ, andũ a Ngai? Namba cia thimũ. Yes. 0798 008 008, 0798 008 008, kana 0720 203 721, 0720 203 721. Koguo twauma haha mĩtambo-inĩ rĩ, ĩtia map, wĩrorere, ĩtia video, wĩrorere kĩrĩa gĩothe ũrabatara rĩ. Ĩtia. Ũria ona ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũhũra thimũ inquire more details. Hũra immediately. Hũra twaima. immediately twauma haha ũguo. We have all the time. No mamenye itigarĩte parcels ithathatũ, mande ciarĩ 16 within one week. First come, Tũkiuge first atĩa? serve. Occupy. Occupy. Ũguo nĩguo tũkũmera. Na ũmenya kwanja kiugo occupy rĩ, nĩ kĩarĩa mũno hĩndĩ ya Gen Z. Ĩĩ. Ai, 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 occupy. Ĩni. Koguo nĩ mambĩte kũguũrĩrio na ithuĩ tũrathimĩra, tũroka na occupy. Occupy Jopa, occupy Jopa. Occupy Jopa. Gen Z matimenyete kwĩ nĩ tũra occupy Jopa mangĩrĩ gũkũ. Actually, nona rĩtwa rĩu rĩkagũranio, rĩkarehe kĩndũ kĩega rĩu. That is it. Ĩĩ. No na ũmenye no kĩndũ kĩega marethaga. Of course. Na ngũ ĩngĩ. Na ngũ ĩngĩ. Na ithuĩ tũ na ithuĩ tũrĩ o tũthee rĩ. Tũkamahe angothita. Occupy rĩu kĩ investment. Ndũĩ kana nĩta ĩyo? Nĩta nyamũ ciĩtagwo angothita. Nĩ ndĩciũĩ na course na andũ ciothe. Ba, Yeni. ndona we warĩ mũgĩ, mathabu warĩ sawa. Rĩu rĩ, ĩĩ nĩkĩo tũkĩrĩ gũkũ. Yes. Ĩĩ. Rĩu namba nĩcio icio, 0798 008 008 na 0720 203 721. Ũka inbox tũkũhe details icio ciothe, na ũririkane ciatigara parcels ithathatũ. Mahĩtia marĩa manene ũngĩka nĩ gwĩciria atĩ in the next one week handũ haha nĩ hegũkorwo heho. Tweka kiumia kĩmwe nĩ twarũga nuthu rĩ, that means in the next one week Wahota watuona mandĩ haha tũgĩcokia ngatho. Cokia ngatho. Ũhoro ũcio tũrĩkie. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩndĩ kĩu kĩngĩ nguongerera. Nĩ kĩndũ kuongerera kana nduta rute. Occupy Joppa. Occupy Joppa. Ĩĩ. Bye bye. Sawa.